kiugo ndore ngororere ndina andu matumite kiugo aige biu ciugo ni nyinge muno reke nyone kiria gikugwira maitho tondu ciothe ni hakuhi undu umwe ni gioka thoma giaku thimo 18 muhari wa 17 thimo 18 muhari wa 17 mundu uria urehaga cira wake mbere onekaga tari we wina ma ono heteirio ngitengera ugathite etiguo o nginya riria mundu uria maracira nake oka kumuria ciuria. Very good. Ati mundu uria urehaga cira wake mbere onekaga tari we wina ma o nginya riria uria maracira nake ari muria ciuria. Nirona mundu ahetetie agatengera gwa borithi agatika niwe wina ma no kona mundu akinyitwo gweko statement na korangia ciuria ri ukona mabengo marutwo Kamau magekirwo Njoroge ni tondu Kamau akinya mbere guthitanga Njoroge no hindi ria uyu ungi ari ukari ajie kuria ciuria ri niko nyakira kiangenia ri anga gutiri ndukoragwo thina utari kirikaniro-ini neguo maundu mothe tigana ithio twetu wa mbura maturi mekirikaniro-ini ni maundu mandike ati mundu uria urehaga cira wake mbere onekaga tari we wina ma o nginya riria mundu uria maracira nake oka kumuria ciuria na nikio gwa borithi ono gitora statement we wa mbere ni metagirira kana hari ungi uriuka ona ruthi gwiciya borithi matiamba kunyita tono wa thitwo ni mamba kuria taiko ni hitia ri hau rironeka inene ri mokaga ni magira mundu makwira wandike statement marora uria makuria ri makwira mbe winuke no gwiciria cio ru ni thigari cia thikũ ici cia kanja cia tene ri cioyaga wa mbere kabokagirwo no cia kanja ri kwamba guthuthuria mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwa riake ria mure ritura rigocagwo tene na tene amen ne gutuika guo mwiroreri geithika haria hothe uri good morning njira yothe ratomukira nayo kana ni kugerera thimu-ini yaku kugerera YouTube channel kana atomukira kugerera TV-ini yaku kana kugerera our ADN channel kana kugerera DSTV haria hothe ratomukira karibu sana watogo twakirikana kana Citizen Digital app itugo njira yothe ratomukira nayo karibu sana tunakupenda mothe tuguthie kuria Laikipia West tukorwo na muheshimiwa ndagitari wa cira wa Karani tukeria Laikipia na Makirima matura mang'enda matura makundu gwitagwo riri gwitagwo Karega na Gathage na kuria kundu tokia Mwangi wothe tukorwo na MCA wanyu gwitagwo Kongo Smart tukirora uhoro wa mugambo wa mbeũ njithi thamiri ya njira twanjie na The Standard gatheti ya The Standard iratuona muthiro ikarite thi ha no tondu uhoro wa Timing Raila ndacoka ndawona gatheti-ini ya Daily Nation ri kumbe Kamau ni kuracemanirio mucemanio kuria kuraina mucemanio kuracemanitio ku icio tuhe kuracemanitio riri kuracemanitio riri kuraina mucemanio ira. The meeting was attended by the president and his deputy Kindiki, Interior Secretary, Cabinet Secretary Kichuma Murkomen, Aaron Cheruiyot wa Senate, Stewart Madzayo, Majority Leader Kimanwa Ishongwa, Majority Leader Junet Mohamed. Do you know what was agreed? The committees agreed that Azimio will include the powerful budget and appropriation, health, trade, and industry, labor, and regional integration. Maraheirwo ituro icio cia committee icio powerful, nigetha matikaindukie Wetangula. Maraiguanire. Maheria dede. Nitaguo. Dede nyoro herio. Nitaguo nitukumenya gugegithia thianga. Imagine. Ikaikire iga atia. Tondu riri kwa nikendia kuiga ikaikire iga atia. Andu Azimio ri marenda kweheria Wetangula. Abunge cio nene othe maretwo. Maraigua ni ati nigetha tikeherie Wetangula ri tugwika atiriri tukumuhe iturwa iria powerful cia utongoria wa committee cia bunge na maraiguanira. Koguo wona ha Timing Raila gatheti ya Nation ni etaririe wega aratimwo atia although nao ningi maraiga atiriri Raila ni kuheo wira thirikari-ini eta prime minister arikana riboti yari ya Nadco ya uiguano wa bururi riboti ya uiguano wa bururi yegete kugia na gite gia position ya prime minister in the constitution nono Raila aratimwo
Meherie mheshimiwa Ndindi na kuhutia Ndindi nyoro Ndindi atia kehutia ngogoyo ngano mahutia handu hatari hega mahutia hau hatigothie wega hau ri okay aya Daily Nation nero igatia Daily Nation ina ratira atiriri Kenya iturite guthitwo kuria gathiti ya Nation igate to gitigike kia Raila turahotirwo mawira mothe manene tuthiite kugeria ni tuguthitwo todo wariri tukoretwo tugika kindu gathiti ireta familiar missteps ni mahitia maito wa mbere tuthiaga ine Kenya igithi kolombe maundu na njari ndenda kolombe eta bururi wa Afrika ithiaga yo yenyewe iika haya igacoka ningi Kenya ri yathie kolombe maundu ma mothe ri ikaririria maundu maria matarakenia andu aria mariganetie tari ndungithie kuga ati ni ura support gikundi ringi gitari gitikirikie bururi ungi one no anyita tota mundu oke guku gwitoge ni ara support mu ndanyita no anyita riu maira mothe manene 2025 turate kia AUC 2024 hegite twateire 2023 hegite twateire 2023 oyo hegite twateire 2022 hegite twateire 2020 hegite twateire 2017 njoroge na twari onawe guku hegite tugite kia giki koja tigo gitike mutu hotete kira gia permanent representative wa NATO member kuingira UN no aririkana na ndio hotire u Djibouti Djibouti oyo Djibouti oyo tuthomera mohoro wa aya riu mau nitukira tuni magatheti mundu gwitwo Waititu ni aracokia cira riko ona utika arariria ari haria thibitari ya remand kuria Inda ni kuari tondu arenda we ni ohiro ni ari ni kurehe ciringi milioni 53 iria erirwo arehe no mutumia yake 500,000 acirehire hau we ndathire Kenya niguo tuthomera mohoro thutha ucio tumuramure ngatheti tucoka turehe ageni umuthi niguo ndindaga guku mwiroreri ndiuma guku thaa 4:30 cia utuku muneni ndikurehera mohoro ma hwaini kwa hinya wa mwathani niguo kama riu warikia thaa 3 uthii na ni ndigo utigwo guku ni ndireciria riri nawe mathaa mothe ma muthenya gutinda toro ngiri guku tigwo ngahara karumu kari oheagwo ni mitu wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithure ke guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara cia rucini ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji mubunge wa gicigo kia ubunge kia Marafa guku ni kaunti ya Kakamega Malulu Ijendi ni akuite Malulu akuite thutha wa ndwari ya kahinda karaya ndumiriri rekereirio ni speaker wa bunge Moses Wetangula yugite ati mubunge uyu akuite akiamukiro rigitani cicari-ini wa Aga Khan guku Nairobi Wetangula akianirira gikuo giki ni acakaite Ijendi ta mutongoria urari mwirutiri wira na uratumikagira aria mamuthurire na kio Ijendi mubunge wa itena ria gatatu kirumaniririo kumarira athurirwo ria mbere mwaka-ini wa 2013 na thirikari ni iraneire guthukira honge ithatu cia marihi ma urigitani iria ire rungu rwa mubango wa SHA muigana wa ciringi bilioni 7 na milioni 800 budget-ini iria irarongoreria on the budget ni yongereire unaona gukire ogwo thirikari ni yugite ati ni kuri na maundu ma mutaratara uyu utarihite niguo ukinyanirwa wa muingi kuri SHA kuna gatagati andu milioni 19 na 500 andu milioni 4 niyo marari SHA ripoti makiria turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Waithira wa Duati Thirikari ni etikirite hena gatigio hoka ni gukinyaniria motungata ma urigitani makire rungu rwa mubango mweru wa SHA undu ria yugite ni yarire mitaratara ya kuibaibia kigina kia nyongerera niguo kuhura njeki ukinyaniria wa motungata maya agitongoria giikaro kiria kirehete hamwe anyitite mikuma ministry ogima wa mwiri na kanjo ya magavana munini wa president Kithure Kindiki augite thirikari ni gutigirira mubango uyu ni wagacira. Even some of the most advanced economies have struggled with universal health care with mixed successes, not so much successes. We are determined, not because of anything else, but because we believe this transformation of our country, the economic transformation of our country, relies on a healthy population. We knew that the implementation of universal health coverage
will not be without challenges. But we believe that beyond the teething problems, the average Kenyan will be better for it with regard to access to healthcare. Mamwe ma mogaruruku maria matanyitwo ni nyongerera ya bilioni 3 kuri kigina gia gutangikira mirimu iria tahonagwo, bilioni ingĩ 3 kuri motungata ma gikiro gia thi, na muigana wa bilioni 1.8 kuri kigina gia kurumburia atumia kana iritwa ria mohete nda. Oho, marihi ma ICU ni mekuongererwo kuma 480 nginya 28 o muthenya, na oho motungata ma kurigita murimu wa kansa mongererwo na ciringi 150 o mwaka hari family. Maya magithiaga na mbere, thirikari yugite riu ni guthurima njira ya gukinyira ria matarariha marihi ma SHA kuona gicunje kia 80 hari 100 gitirariha. So the data has been requested. We are collecting all the data and reviewing it, and we believe that we should be able to roll out the new means testing very soon and plug it into the insurance premium financing, because ultimately for the system for Taifa Care to be sustainable, we need to have the resources. We have quite a number of Kenyans who have registered but are not making contributions, and we must find a way of ensuring as many people as possible are paying their contributions so that they can enjoy the full health benefit package that is available. Honge iria thirikari ikuhugukira kumateithia kumenya uhoti wa mundu wa kuriha ni hamwe na ruhonge rwa ungania wa magoti KRA, ruhonge rwa NTSA, ruhonge rwa ndari KNBS, Hustler Fund, kabuni ya utambia wa thitima, ministry ya migunda, oro hamwe na ministry ya thama gatagati kaingi. Miongoni mwetu kwa thutha wa gikaro giki kiria gitafanitwo ni munini wa president na nyitite matiganite ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri kugeria gwetha kihonia kia mathina maria magumire mubango mweru wa marehi ma urigitani wa SHA. Riu akenya matigitwo na wetereri wa kuona kana ni mekuona utheri thutha wa matua maria matuo umuthi. Ngirifotere Inooro TV, Deshi Karoshia munini wa president mwena wa Karen, county ya Nairobi, ni Njĩtagwo Waithira wa Nduati. Nwega muno Waithira wa Nduati ndu wa riboti iyo yaku. Muingi ni uritio ukiyandikithia mutaratara-ini, ukoro kiandikithia mutaratara-ini wa marihi ma urigiti wa SHA, kuona ati ni ukoretwo ugiteithiriria hanene hari kurugamirira marihi ma urigiti, na ni ritana rikitio hindi ya wiyandikithia wa muingi mwena wa Molo. Mihango iria iratwarithio na mbere ni ruhonge rwa kwiyandikithia kana rwa kuhena motungata ma thirikari rwa Huduma Kenya, makenyitanira na mubunge wa gicigo kiu Kuria Kimani. Joel Kimani ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Hindi ya mihango ya kwiyandikithia mutaratara-ini wa marihi ma urigiti SHA uria uratafanirio mwena wa Moro, aikari meyumiritie kwa wingi haha magitariria itumi ciao kwiyandikithia. Ndenda kwiyandikithia no ndinamenyaga nguthie kuri riu ndigwire noka guku ri ndakiuga ni ngugiuka ndiyandikithia. Ni ndandikwo SHA ni tondu nie ngoragwo itari na maguru mega, no riria ndiraiguire mubunge witu Francis Kuria Kimani ni ararehe huduma mashinani na ngoragwo thiini wa gicigo kia Moro, ndoka na ni ndahudumiwa wega muno na nderwo SHA hwaini no indware thibitari, na ndakenera uhoro ucio muno ni tondu ni ndirendaga guka kuandikwo no ngaremwo ni guka ni tondu wa mithiire. Ihinda-ini riu aria mateithikite kugerera mutaratara uyu magitariria moguni maguo. Irahotire guturihira kurisi biru ya ciringi 500 iria ta family itu tutangirahotire kuona, na koro andu no metikira na metikania ati SHA ni irariha. Nie ndiramera uira wa makindu nyonete tondu ni iraturihire thiro wa ciringi 500 thibitari ya Kenyatta. Mihango ino iria iratwarithio na mbere rungu rwa mubango wa huduma mashinani, murugamiriri munene wa Huduma Kenya ruhonge-ini rwa Naikuru Michael Otieno akiuga aikari aingi marakoretwo makiremwo gwetha motungata macio mwena wa Naikuru, giki ari gitumi kinene kia muingi kwiyumiria na njira nene. Katika hii shughuli ya leo nimeona tumekuwa overwhelmed, wananchi wamejitokeza wengi sana. Hatujai kuwa na shughuli kama hii katika shughuli zetu za huduma mashinani. Tunahaji wananchi wajiandikishe kwa wingi na waweze kulipa so that hiyo mpangilio ya SHA ya huduma ya afya iweze
kuendelea vizuri. Ona thengia wa ihingica iria ikoretwo mutaratara-ini wa marihi ma urigitani wa SHA, Akenya ni mathiete na mbere na kurio meyandikithie, kuona aria meyandikithitie maugite ni uraruta wira na njira njega. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na nĩ wega mũno Joel Kimani wa Njuguna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe twĩkire rohani tũgĩcokereria no gũcokeria ciĩgiĩ ũhoro wa kana rũhonge rwitũ rwa ũrigitani no rũrathiĩ wega. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Kĩama kĩa arigitani nĩ kĩheanĩte mũkana wa kwanjĩrĩria mũgomo wao wona ciehanda thaa thita cia ũtukũ wa ũmũthĩ. Kĩama gĩkĩ gĩkiuga atĩ gĩkinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa kanjũ ya magavana na thirikari kwaga gũthikĩrĩria makaya mao. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Kĩama kĩa arigitani kiugĩte cigana nĩ cigana amũgĩkoretwo gĩkiũria thirikari na kanjũ ya magavana kuthikĩrĩria kĩrĩro kĩao, rĩu gĩkiuga mũgomo wao ũkwambĩrĩria ũtukũ wa tarĩki 17. The Kenya Union of Clinical Officers regret to announce that our strike will resume in full force, affecting all public facilities, including the National Referral Hospital, effective midnight today. Kugerera mwandiki munene George Gibore, kĩama gĩkĩ kiugĩte itua rĩrĩ rĩkinyanĩire thutha wa kwaga gwĩtĩkanĩria na thirikari nĩguo mĩrutĩre yao ya wĩra ĩroro na arigitani mahaimbio ngathĩ marĩ o mamwe ma mateta na wa gũtura makĩria nĩ kuona arigitani aya matinanyitwo ũgeni mũcemanio wa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũgwĩtanĩtwo nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki. We urge the respective employers to take immediate action to resolve these concerns within the with the finality to prevent further disruption in healthcare services delivery. Ibida-inĩ o rĩu kĩama kĩa mandagĩtarĩ a ndawa na a magego kaunti-inĩ ya Kericho nĩ mabeanĩte mũkana wa kũgoma kwa ibida rĩa thikũ 14 ciũkĩte, makiuga thirikari ĩyo ĩrathiĩ na mbere na kũmabinyĩrĩria kũruta wĩra matekũhaimbio ngathĩ na kwaga kĩgĩna kĩa ũrigiti. Kericho County does not have a comprehensive medical cover for its doctors, despite the fact that they provide the service of being healthcare workers and doctors. So actually they are providing a service that themselves they cannot afford. So for that reason, will not have any reason, if that particular matter will not have been resolved, will not have any reason to be at work after the elapse of 14 days. Ngeribotera Inooro TV, Jetago Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ kuma mũkĩra na cihanda thaa ithano nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku harĩa hothe ũrĩ njĩra ĩrĩa ũtamũkĩra nayo ũrĩa wothe wĩkaga gũtirĩ mũndũ gũthitũkanagia na Ngai arorathima wĩra wa moko maku. Karibu sana thini wa tabarĩra ĩno ya Inooro cina iko nĩ hĩndĩ ũranyitana na ithuĩ. Ngigĩ wakinyĩte geithĩka mũno mwalimu Joyce Ndung'u wĩ kũrĩa Gatamaiyũ. Geithĩka mũno mwalimu Joyce Ndung'u, salimika sana, najua tutaongea baadaye. Mũndũ ũgwĩtwo Charles Wang'ondu, mũthenya ũrĩa ngũgeithie Charles Wang'ondu nĩ andũ a T-Falls Foundation matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Harrison ũndũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Tho na wa Maria Fundi manje tũgeithirie our boss ũgwĩtwo Charles Wang'ondu wĩ kũrĩa Atlanta mwena wa America. Macharia Peter geithĩka mũno na ũgeithirie mũndũ ũgwĩtwo Mathenge wa Kabirũ na andũ othe a kũrĩa mwena wa Thika handũ hetagwo Gĩthingiri Golf View Estate. Geithĩka inyuothe nĩ mwageithio nĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo Macharia Peter. Geithĩka mũno Macharia Peter o rĩngĩ. Wanyaki wa Ratiri geithĩka mũno wĩ kũrĩa kũrĩtwo Tambaya Mũkũrũ-inĩ kũu geithania mwena ũcio wa Mũkũrũ-inĩ ũtegũcagũra ona ũ. Masha wa Amazing nawe geithĩria andũ a kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩtige. Gĩtige nĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo mwena wa Mũrang'a. Wahĩtũka harĩa handũ hetagwo Karure ũikũrũke Piotora ikũrũka kũndũ kwa irĩma kũndũ ndigagwo nyina wanyu Macharia maitũ wanyu Macharia hĩndĩ atorĩo mahoya macwa andũ acio macokaga makainũka atĩa no nĩnjũĩ no kũrĩ gĩthondekwo na kwagagĩre. Mũndũ ũgwĩtwo Geithia Kamau G48 hau nĩ wandute mũcorwe kũrĩa Moro wa Musa wa Nduka na mũndũ ũgwĩtwo mwarimu a Mayuyu Primary nĩ mwarimu Kimani Mayuyu Primary School.
mundu gwitwo Bishop Mwai we haha handu to Jesus Wina ndukegeithike na ungeithire mundu gwitwo Kigocio wa Imeri na Apostle Kiongo ari oku kundu gwitagwo Jesus Wina. Ingethi haria YouTube nigetha ndekie cia kwa Ndengere Kamau Kanya YouTube channel itu Gure wa Mugo Peter Gethaiga Nixon Bro wa Ndugire Yoriori wa Kimende mundu gwitwo Ng'ang'a wa Igikiro Janet Karei mundu gwitwo Musheke wa Ngurika mundu gwitwo Ann Georges Gaithika muno Kahuha wa Njoki Edward Shege David Thairo Martin Shege mundu gwitwo Francis Kogi mundu gwitwo Mzee wa Mayai na mundu gwitwo Recho Sera nidakuona na ndona ndumiriri yaku ungiandika ndaguthoma ti otiro kiandika ringi taru kwendu mandikaga nigetha otonwa na ni wa muthomo gakiri wa gicokera nikire ndakoro ndathoma ndumiriri yaku ndingeta guthoma ginya maundu mana mokuga ni undu wa mathaa nigetha na Ndengere Kamau no iskai muthonio nayo rega twi guku na mundu gwitwo Douglas Kafugi uraiga Geithikai Njoroge na Kamau na Jason Anthony good morning Njoroge na Kamau ndiramuri ndikurita wa Australia inyuothe mutiragira kuma diaspora inyuothe mukoragwo ku kenagai ni gukorwo twi hamwe na inyue ona ithuĩ nitukenaga muno tondu ni mutunyitagirira Kamau ni kanya gaku warahure na andu ri matukireire Bishop Mwai ni ukirete muno Bishop Mwai ngeithi ciaku ni cirabatarania na mundu gwitwo uyu tugwita Simon wa Shira Magunas Magunas ri ngeithi ciaku Magunas ni kirucini itaroka na muthuri ogwitwo Amos Karanja wa Ndungu wa Knox Gardens kuria Kirwara Karanja wa Ndungu ngeithi ciaku ni irabatarania rucini muci uyu na mundu etagwo riri Mukamis Mukamis ogethi Gatundu by the way ri leo gathi Gatundu town ri opposite Gatundu thibitari opposite Gatundu thibitari ndahona hetagwo ha Mukamis o hare o Kanyama ndadikana Mukamis ageithike muno ndikwaria na andu ake na ni akenu Mukamis ni handu hega na njire yo ya Mukamis no uthia nayo fiu nginya kinya kwa wanja koya one tio ndio Gatundu ugothie fiu ugothia thibitari uthie wakinya kamwangire ucoke ninge weyune wabate niyo igagania wabate uthie tikinya barigito one ukinya kwa wanja koya ujoera matunda hau ma metagwo mananathi no ngimarira mugunda ndurihaga oru ne umena rio no reke ngwire atiriri inoro ituthiretie na andu afata muno mashabiki maitu mothe haria mothe mari ni andu ega magithike rucini Karanja wa Ndungu wa Knoxville mudogo eto Bishop Mwai Magunas na Mukamis mauso ajira ngwire atiriri ucarie kamuhari kega muno ka ndore metagwo Munjuga na Muthoga atucarie kamuhari kega rucio ka Munjuga na Muthoga acio ni andu mauso aya dina mbere ngio kimwa ni muthoniwa ni mwitaga muthoniwa asante sana wa weru ndakire haria kia buforithi akire mundu mukenu rucini no he mundu ranegena na inegene riake ni riega etagwo Mr Jargon arauga atiriri na ngumithoma uria ameandika tutikenaga Kamau ni kurehe abunge na atongoria aria angi ugatiga mubunge witu twendete Mheshimiwa Chege wa Njuguna wa kuria Kandara Mheshimiwa ni araruta wira mwega muno o tiga kuriganirwo ni gabarabara kagira kariwa kindly Mr Kamau ajeta Mr Kamau dare ajeta Mr invite our honorable member of parliament Mr Chege Njuguna Mheshimiwa wa Kandara tore nake mathiko gwa Kimani ndaririkana riu ri tukwira mwarimu Jago ni atiriri consider it yo tutikumira consider done acha tondu riri no igwa abaga tutikenaga so abe eherie kigo tutikenaga I send atume message itare kigo tutikenaga yes no metumire ringi aya okay Njoroge no ageithio sorry ne Jimmy Kiruhi ndageithika Jimmy Kiruhi anasema good morning tenda mai nikwenda tumai rucini henda tumai tuhio he mundu witagwo kedie kumugatarĩtwo no ekuria gathega ajira kigo kiu twathoma ri nikia muhutia muno tondu niki mwana wake wa muiritu ri aguthirwo guoko ni mundu
o mundu wa family na akimubebera agicoka agithie borithi guthitanga mwanake cio wagutha muiritu wake ni na ti mwanake mundu wa miaka 40 ni mwanake acio muthuri ucio githe ti kiria muthuri na agutha mwana wa muru wa nyina agicoka uyu mundu rumeri muguthani akithie borithi na aringa mwana wa muiritu wa cukuru tu hamwe ni akuria gathiga yes ndiri kumwonera ritwa agithie akiuga ati agithie guthitanga ati muiritu ni wa ati wa muikia makihitukana sorry maheni matheri borithi agathiga matire mateithia mwana uyu wa muiritu one kihoto giake ati tondu ni aripotire mbere Njoroge muhitirio ru ningi ajie gucaria kihoto taru tu example ya riri nigetha unyite wega brother akwetagwo atia he muroki na kiroko kana ndungu aka tuwe muroki no mukuru ura mukuru muroki riu muroki wanyu ri na mwindugo muno ndirauga ni muthuraine ri atamure ciko waku acoke muroki ihenya muno athie kino borithi wasifu auga ati ni ciko hamwiki na thigari cietekie muroki na ciko ni haritu ti hega no ru niguo kirekano kiratwira atia mundu uria wathitanga mbere onekaga tenama nginya hindi ria uyu wathitanga arirehe ciuria riu thigari cia gathiga itirenda ciuria ni magirire thigari cia gathiga itirenda kurio ciuria manyaririte mutumia atura mekiragira ngari o maguta wa githinji niguo matikanyita mundu uyu huraga ciana gicagi mundu rume mugima urake ni kuhura iritu tugikiria kama uta one tugikiria ni ndwa ngatheti ri he mundu ajireta o Teresia 84 Mwangi Njoroge soma hii message yangu please ndio tusaidike yes uliza MP wa Kinangop kuhusu stima za kwetu Murungaru Hinyu Dam na kuomba woi andika hali ya YouTube aigatiriri tumuuririe mheshimiwa wako Kinangofu etokwenya thuku uhoro wa thitima cia handu hetagwo riri Murungaru Hinyu Dam mheshimiwa kwenya thuku ni watumwo ni andu akuria kundetwo Murungaru Hinyu Dam ni undu matire mona thitima marenda tu guteithika niki yathire ko muthuri niwe muthuri athire ningo mucaria kumwa murutorora ke abusinia riu kama ni twacokereria na hatire ndungi ni kuingira ngatheti-ini imwe kwa imwe na tukwambiria na ngatheti ya Daily Nation irero igatia irera turirikania atiriri bururi wa Kenya tukoretwo tukihotwo kenda noti twathi gucaria maira manene ma nanja wa bururi ri ni turarumio wega fiu ni mabururi nginya tangihiciria no maturumie ati turahotirwo ni Djibouti Djibouti ni gabururi kanini muno kukiringithanio na ushawishi uria bururi wa Kenya wagire gukorwo naguo ukimagine Kenya hali ikoragwo a place strategically no horo witu wakwenda gwitwa ni ithuĩ bulldozer ni ithuĩ big brother haya uco horo witu wakwandika maundu social media tukana tukonania bururi witu we negative horo cio wikirwo 34 he handu ndathoma ni horo cio ri handu ndathomaga ira ndona ati ma president ma Africa ri mararegire Kenya nigetha ndika export mathina mayo na siasa ciayo kuri Africa Union nikio turaregirwo tutika export our domestic issues tarikiriria harerwo charity begins muno twana mutumia mahitaniti na muthuri uria mundu athia kuhana ndeto cia mucii uthia kwandiko yanika charity begins at home neguo wega umaga na mucii Kenya's foreign policy comes across as separate from domestic policy yet it is an extension of the latter atia ndungeta kuga ati na kuunja uria muhana uria muhana thiini mugacoka mweciria ati jamuti kuoyo ougo muhana kwa ni maragituona ni marona ni maraigua muciragia matiguaga this is especially evident in how Kenyans themselves have in recent time especially arguably amplified through social media interactions with each other and beyond our borders maundu maya mondikaga kwa social media ndeto ici mwaragia social media ni cionago na ikaigua ni andu aria angi no uria twendete movie cia Nigeria ona uguo mendete tundu tumwe twa guku ni mathomaga tu maundu twitu na makera na uria bururi ri hashtag mwandika Kenya ni guthire rathira rikuhera hia ni wira uriku mukaheo na kuunja one mwandika hashtag reject maragithoma marakiona uria murathogothana guku kwanyu tariu ona maandamano maya mekitwo ri na magakuruhanio nao maandamano Kenya makuruhanagio na baba
Urenda kujira ma president ma Africa mationaga uyu ni wakiria no witagia maandamano tiga gutengwa Kenya ni mwandikite marwa mukaiga ati mundu ucio ti mwega maburi mara wage ni monire mushabi taruri mugishabia your sister Njoroge ri mwe brothers mushabia your sister ri akahikio no akahikio no kamwenda agikorwo mwimira hari kino mwaragio ndeto njuru cia sister yanyu wacha kwa tukate bũrũri wa Kenya ri twagite twena kindu kireto arrogance and lack of political poise and humility aya ira wakangethe ira hura githuri muno kwenda Kenya tari ithu tungiatha thi twacoka tukaga kindu gitagwo political poise kama wa karugo political poise ne kuga atia tarora hau political poise kaira kinyumo agicogo matwirite kimani mauso ndangimenya poise meaning in English ne kuga atiriri graceful elegant bearing in a person nanyita kindu riri undu mwega ni kindu kiega poise ni kindu kiega undu wina gitio na wina uhoreri okay taru tuge Kamau ni rushini poise page 5 rikaturikiria hwa page 5 mama maundu mage maratumire tuhotwo ri ati thi twathie kuria maundu tuta bururi ri turagia twikaga atiriri turagia handu-ini haitu bilateral handu ha as a block wanyita tuthia kwiririra haitu tutirikanaga kwina thina bururi ta Burundi tutirikanaga kwina thina ta Tanzania tuthia haitu ithuĩ twi Kenya na uria twaragia na Uganda ithuĩ twi Kenya na uria twaragia na Congo ithuĩ no tutithia Kenya na East Africa andu acio mahotetwo mbere ri tathikiriria Kamau giki nige gututura ndanyita kamweyendo uria twinaguo ni another key lesson is that public unity of the country behind the candidate is useful for geopolitical optics. Uria murona na kuja kiuteti ri uria muiguaine kwanyu ri uria mwina urumwe kwanyu ri ucio ni undu wa bata muno uria munyitanite na munyitete candidate uria murarehe agathuru one tariu ndironire Kenya nuthu ya andu matirendaga Raila acinde. The online disapprovals for Raila Odinga and support for Djibouti candidate by a section of Kenyans could make it easier for voters to decide against Raila. Ginya niona mutiri mwacamania na mundu gwitwo Mohamed Yusuf no moiga ni mwega ni tondu nigetha murakarie wanyu mumene wanyu niguo Kenya tukoragwo tumenaga witu it's okay tunyararaga witu tukenda wene witu wague nona kiwiru are we genuine or we are emotional hatuthi page 6 President William Ruto kuratuka ni etekira maundu Raila aramwirire makoni utongoria kuria bunge ya bururi na maraikarire thi wangetheji maraiguithania tondu Raila ni acindwo kuria Addis Ababa ri na ni egucoka atia egucoka na gerwa na agicoka maraigaga atiriri marenda kwamba kuhagura Speaker Moses Wetang'ula kureta no mucamanio wa naihenya urathirwo ni President Deputy President Professor Kithure Kindiki ndoire jathaga namba ciake ndire ndona wakuhe CS wa Interior Kipchumba Murkomen wenda namba ciake ndikiriri aria na muthuri wetagwo Maina wa Limuru Maina Warimuru ena cio icio ne kuhe namba ciake ni maragia nake ni gukuhe namba ciake ndiki ni maragia nake ndenda direct kiria ino hindi agacagua ngai keguda to ngai wahura thimu ikoyo ihenya yona guthikareni wedo ni agacagua tunake ngogo ngekirwo ngofia ini tweherire no ti uhoro ngai uto no ariuka Njoroge ati kare ni ori tutie ona meonaga ruraigwa aria na Maina wao Negwaria nake I hope ne akoke joera no reke kai inyui na muthakaga no thamaki inyui haya riu gare marakire mucemani cio ri nikore na Kimani wa Icung'wa majority leader na Kipchumba Murkomen na igwa cio ni mutongoria mwana wa thirikari na minority mwana wa maretwo minority ona go kure na gatashwishi kaigie no minority na no majority minority leader Junet Mohamed arari kuo mucemani cio na minority whip gwitwo Millie Odhiambo na arari kuo riu maraigua ni iria atiriri in exchange it was agreed now thikiriria kama utondo ni ndikwenda kurone ndeto cia kwa ndiraruta it was agreed ne kuraiguithanirio that Azimio ate kiama giki gitagwo Azimio drop its quest to initiate the impeachment of National Assembly Speaker Moses Wetang'ula meherie mitono yao ya kwenda kuhagura speaker wa bunge ya bururi Moses
Wetangula who angered opposition lawmakers after ruling Kenya Kwanza was still the majority side. Uria warakaririe abunge nundu wa kuga ati Kenya Kwanza niyo aige meherie ritana ria kumuhagura Following the meeting yesterday at State House, Ruto reportedly agreed to allow Azimio to chair critical committees. Thutha wa mucemanio uria urari thingira wa iregi muthenya wa ira, President William Ruto ni aretikirire Azimio matongorie committee cia bata muno na nicio ici. The committees include the powerful budget and appropriation iria ya iritongorio ni mheshimiwa wa Kiharu Samson Dede Nyoro. Haya, ewe egi ni committee ya health itongoragio ni mubunge wa Endebess Robert Pukose. Kugwitagwo Endebess. Committee wengi ni committee ya labor iria itongoragio ni mubunge wa Runyenje ugwitwo Eric Karemba. Kama ginya hau. Wanjiko wa Muhia atongoragia committee itagwo regional integration. Committee wengi ikuheanwo ni iria itongoragio ya trade itongoragio ni mubunge wa Embakasi North witagwo James Gakuya. Joroge. Riu mothe wikinyereria afternoon the nyanya cia muthenya mwena wa Azimio ni ukuheana maritwa ma andu aria meguikarira itirwa iriku. Taigwe tathikereria. Azimio is to submit names to the committees by afternoon today. Taisha tu Kamau. Azimio has also been handed 5 vice chairs of committees of their choice. Tathikereria. No wacirire githurano. Ni President Ruto. No wacirire githurano. Ni Raila wacindirwo. No raria. Ni Raila. Taigwe erwa atiriri twakuhe icio kamite cigana ona tucoke uthie mwithuthurie mwita mwena wa Azimio mucarie iria mungenda gutuika vice chair cigana 5. Tuthie page 7. Nike ngwire ma tiga ndimuia mugambo tiga ndimugiria kuheana maoni makwa ni he undu ingiuga hau tiga ndimugiria kuheana maoni makwa ha he undu ingioiga no tondu ndimugirie ri reke ndikarie no ndi undu ingioiga haha wa githinji reke mwiroreri we atwire tondu amurajeria adora nginya emotions nie ndire no haha ndi undu ingiaka atia he undu ngiuga no reke ngire mwiroreri we tatwire no ni he undu haha ingioiga. Hai tuthie page 7. Page 7 turerwa atiriri tiga kuhika. Okay tugikare o hau. Njoroge ndujitike oi Njoroge oi haya page 7 ile turerwa atiriri mutongoria wa kana urorogamirie committee ya Senate ya County Public Accounts Committee etawa Moses Kajwang ni senator wa kuria Homa Bay marenda kurehe mswada wikwa amendment kuria bunge-ini ya Senate ira riri uthorimi wa makaunti mothe 47 wikwo hamwe kahindi-ini ka mieri 3 handu ha gwikagwo uria urekagwo na sequence tondu kwi magavana mangi agwira kugia ko kuthikite stam ino matari marathi kurio ciuria tondu magavana ni marahuthagira kanya kau kwihithania uguo othe marera-ini mieri 3 within 3 months othe makoma macoketie ciuria kaunti ciothe 47 tiga ngogoyo othe makoma maritera-ini na makorio ciuria. In this plan, yes, all the audited reports of the 47 counties that have been considered by the committee will be tabled in the House at once, and all the senators will be given an opportunity to speak any report they wish to. Okay. Haya hau kando page 7 hena kaundu kwenda kugutio haria ne karatu ne gaito ndona Kirinyaga hau Kirinyaga ni kwega ni gwakwa kuria Kirinyaga ri hindi ya thirikari ya Uhuru ri ni gwatwikire ni gwakwo kiganda kinene muno gia Kemuri ni ndaririkana Kemuri na yari yakwo riri mugunda wi hau wa ikaigana rimwe yes na yahuthiraga 15 billion tuhende to ici cia Kemuri Kirinyaga na muthikiririe tamakanie kaundu gaka gatiri kanjuka tondu niki wa githinji tondu riri mundu ugwitwo Mutari ni PS ni PS wa kindu gitagwo social
itago senior citizen social protection and senior citizen affairs newe oragiria twake Kemuri Kirinyaga tondu raiga atiriri ati mugunda uyu ndwa transfer kuma kwi social protection utwaro gwi mugunda ni wa muingi ekire kiri wa thirikari takiri wa mugunda ni wito we Kenya. That's what I'm wondering. Mugunda ni we gwito mugunda nduri Somalia kana Djibouti ora ti wa mundu kiumbe ni wa thirikari. Ni wa thirikari no ate gotigwa ko facility ya 15 billion county ya Kirinyaga ati tondu mugunda was irregularly acquired. Na ti irregularly acquired ni kuria atiriri ka department cirutagira umwe cirutagira muingi usaidi ati ko mugunda wa county na ko mugunda ona mugunda migunda yothe ni itu nikio twathire mutito kurwa migunda yothe ni ya bururi uyu imagine ru turugametio ici ni indo cito turugametio no rikane April 2020 uria wari PS wa migunda hindi etagwo Nicholas Muraguri confirmed that the government had cancelled the title deed held by the county government on the land issue and issued a fresh one to Kemri. Mugunda ucio ragucanirio ni riri wa Githinji ni andu acio maretwo a Kemri ni health tiguo na wa mumu rehabilitation school wa mumu ikoragwo iriri approved schools ni gwa gutwara ciana iria cia rega gwathika taigwe. The audit notes that Wamumu Rehabilitation School, which is under State Department, owns 74.6 hectares of land, out of which 40 hectares, which is 100 acres, was allocated to Kemri. The other 26 was in the process of being allocated to a group calling itself Watu wa Mihirega Keda. Adu wa Mihirega, agahoro cio no wacejia. No igua Wamumu ri. Kaya mageke heo 40 acres yakira kwi eka hakuyo 7 kaigana 74 hectares ne kaigana aya nao atiriri Mihirega Keda hau ni hoka muingi hau ni hanyitana ningi kidogo uri koigwa rum haha muingi ri kogo hau riu hau ri watu wa Mihirega Keda riu kogo Mihirega Keda wa mumu nio maragiria Kemuri yako ru mundu wa social protection ri araiga atiriri o matia kuruhanirio no niguo nginya kaito ni acenjirio ni minister wa migunda ru goria atiriri utiga ucindanio wa department thini wa thirikari ri ni waki no riu ri department yes no ni hoka andu angi maretwa Mihirega Keda acio no maraheo niki Mihirega Keda ni ruhonge rwa thirikari ni nyuma na thina na riri ruhonge rwa thirikari rukiherwa Kemri tondu ni rwa thirikari no ruga ngo Mihirega Keda rio no ikorwe no consider for further review na further consultation no ino ya ati ni kiganda gia Kemri kirakwo kiganda gia Kemri giguteithia bururi naki uhoro wa dawa ni uhoro wa dawa uhoro wa research alafu kirakagwo kiria kinene muno thiini wa gitaru giki gitu kia Africa riu gwere ka undu kire gwako kiria ta giki Kemri teno no na tene machine ciguaga na ndataririo maundu maingi muno no ni research ndirika tondu ndigikite maundu megi uhoro wa gima wa mwiri no matiri imwe kana indo imwe ciuthikaga hindi ya gwika nginya scans na gwika kindu citagwo PET scan guthondeka citagwo isotopes tugiraga South Africa na icio kana ndege igereire hydrogen getha itigathuke cigithondekerwo hau makirikio turathondeka project ino ya Kirinyaga ya 15 billion na cigoro ni citumaga wathi kwirwo ni kuhurwo mbica ukaigwa ina goro nikio era hari project ino ya 15 billion project Kirinyaga ni ndugamu ni tondu wa haro gatagati ka intergovernment agencies na Mihirega Keda tutaje kuhurana na waihurana jenga ni ndo wa microphone ino imagine ati microphone ici ni cia ruci ti cia Kimuri ati we gitege jikarire gitigikarirwo ni mundu wa motemo magithoma mohoro ma matemo ati wawerwa Nyambura ndegũikarĩra gĩtĩ kĩa rũcinĩ ati andu ta Gathoni wa Njihia matingikarira ha hindi ya uge waku imagine ukakirigwa atiriri ka stage no the kari yao giti ya inoro ino rikane aya moka hena andu moka maretwo Mihirega Keda acio Mihirega Keda ru ni tondu ni kira ndona ri haro iria mundu rari haria nigetha arehe thina ri ni aretetwo mbere ya kamiti ya bunge ona gutuika auditor general Nancy Gathungu ni araiga ina report ati ndarona mugunda ucio tawa transfer na njira yagirire hena undu haha ri wa hari na kiuria no ni ndenda kuria atiriri kigundu no ngenda ku understand ndeto ici wega uria mweshimiwa Kabinga wa thayo uri wari MP wa Mwea maundu ma no wagutaririe no githitio maturite ni makenire muno ni ndo gwakira kiganda kiku no ru no warigwa hena kiria no thirikari ndingikondu kia hinya thirikari ikaga uguo yaigua ngucanio ri kora ikwehera tau no muigue kiganda giki gitwaritwo ri Kapkatet niwe woiga no gwiciria abject name mwagucania mwaga kuiguana Kenya ni nene inahamishwa no muigue kiheretio Kirinyaga gitwarwo ri tareke joli atiriri nitwagire kurakara iturwa cia
cia kamĩtĩ ya mbunge cingĩeherio Mount Kenya na tũtirenda acio mekuo. Oria kĩũria kĩega Tekĩũria atĩrĩrĩ. Oria kĩũria kĩega. Ithe ndwanjĩra atĩrĩrĩ mũngĩgucania kwanyu rĩ na mũnyonie mũtiranyenda rĩ nĩ mũkũmaka ũrĩa ngũmwĩka. Gaya Njoroge kaĩ wandokera. Kĩũria nĩ kĩagĩra. Kĩũria kĩu kĩahutia ngoro thĩiniĩ. No ndĩcirie mũno hĩndĩ ĩrĩa ũnjĩrire ndĩrenda gũikara page 6. Tũthiĩ page 8. Oria kĩũria kĩega. Weyũria. Aya page 8 wa gĩthĩnji. Aya atĩ tacokera kĩũria kĩu. Atĩrĩrĩ nĩ ndĩna rũhiũ na ndĩna keki. Na nĩ mwandakarĩra. Na nĩ wanjĩra mũtiramĩenda. Rĩu ningĩ ndanengera ũyũ rĩ. Nĩ mũkũigua ũyũ ũramĩenda na ũrakenerera rĩ nĩ ũkũrakara. Kwaria ma nĩ ngũrakara. Haya tũgĩthiĩ page 8. Kwaria ma nĩ ngũrakara. Tũgĩthiĩ page 8. Kĩũria kĩu gĩaku nĩ kĩega. Tũgĩthiĩ page 8. Tũgĩthiĩ page 8. Niĩ ndĩrakũria niĩ ndikona emotions na siasa na niĩ ndikona ngĩkĩra ma emotions andũ mekĩraga. Nĩ kwĩyũria ndeyũria. Nĩ gũtiga ũtũru maithu wa emotions. Aya. Waititũ no mũnahe na mabĩngũ. Ndamuona ũyũ. Haha nĩ hĩndĩ atuagĩrwo na atuĩrĩirwo kuohwo mĩaka 12 njera kana rĩhe ciringi mirioni 53 iria nĩ cia kuoya tondũ nĩ oire ciringi 25 cia ihaki mirioni 25 cia ihaki ndoire mirioni 588 by the way na gatheti nĩ tarĩ tatho maega nĩgetha tarĩkĩrĩria. Waititũ began serving his 12-year jail term on February 14 after failing to raise 53 million for pocketing over 25 million shillings in kickbacks. For the award of a 588 million shillings tender during his tenure as Kiambu County Chief. Kuko mundu raiga atiriri ati million isi 51 ni ta 10% ya milioni 500. Acha. Ni wira aheanire. Wira waheanwo na tender ri wari wa milioni 500. Akireherwo gitueku kia milioni 25. Na watho wa thirikari ya Kenya kugerera corruption kuhurana yugaga atiriri mbeca iria wahakwo nacio urihaga ndabu na nikio ararihirio 50 million. Na ni wega tukeria ndeto cia itu tuturikane ni murwaru turari horo wa murwaru na muohwo. Waititũ na mathina merĩ. Nĩ mũrwaru ena pressure igũrũ mũno. Nĩ muohwo nĩ ohetwo na nĩ mũrwaru. Imagine muohete mũrwaru. Mũndũ mũrwaru ejera. Waititũ nĩ mũrwaru Njoroge ena hyper ĩrĩa twate ĩno ya thakame. Nĩ high blood pressure. Kiuria nĩ rĩrĩ. Nĩ Njoroge ciũria iria. Hĩndĩ ĩrĩa aneagwo ici 25 rĩ. Arĩ kĩ? Arĩ o Waititũ. Arĩ mũrwaru. Nĩ ndio hĩndĩ ĩyo. No Waititũ nĩ mũrwaru Njoroge akomete harĩa industry area mũrwaru. Mũroha mũndũ mũrwaru. Inyuĩ nĩ mũkaiguĩrwo tha. Kĩũria njera nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ na gĩkĩro gĩkĩ kĩa Waititũ wĩ njera one mũrwaru. Gũtingĩaga no ciake tinyandĩke ngathĩti ya Nation yandĩka cia Waititũ. Waititũ ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu nĩ mũrwaru njera andũ aitũ. Nĩ mũrwaru Waititũ akomete harĩa bũrũri-inĩ. Niĩ kĩrĩa ingĩra Waititũ rĩ ũguo arathiĩ gũcokia cira riko rĩ it is within his rights. Nanyita nĩ tondũ nĩ acoketie cira riko na rĩngĩ makomete thimiti-inĩ mũrwaru. Waititũ is ailing nĩ kĩna Gĩkũyũ. Nĩ mũrwaru ndaraigua wega akomete thimiti-inĩ kũrĩa industry area na ndangĩtwarwo thibitarĩ. Makiri make maraiga atĩrĩ nĩ arabatara ũgitĩri nĩ arabatara ũrigiti no rĩu atuĩkire arĩthondekagĩrwo rĩrĩ harĩa indarĩ nĩ harĩ gathibitarĩ. Ahure ati ndekio na etagwo atĩ no mũndũ aheagwo anyitwo body. Na Waititũ izo ndangĩũra. Waititũ ona ndarĩ bũrũri ũngĩ oyo Kenya ũrĩa wamũigua athiĩte kũndũ kũngĩ. Waititũ ndangĩũra. Ahure nginya nĩanĩte tũburoti tũthiĩ page 8 waigua indo cia Waititũ. Page 10 sorry. Page 10. No indo cia Waititũ. Drumville saga. Waititũ illegal liquidation and 10 billion na akeli. Kuna thirikari ndiko yũrĩte mũno. He mũgũnda wetagwo Drumville Farmers Cooperative Society in Kamulu. Waititũ arĩ kumĩra kũiga nĩ gwake. Gĩthaka kĩa bilioni 10 araugire kũu nĩ gwakwa. Nĩ gathaka ka eka ngiri 16. Kamũgũnda kanini kahutĩtie Nairobi na Machakos. 16,000 acres. Ucio mũgũnda mũnini mũno wĩ wa mũndũ. Na nĩ prime. Eni. Akire kũrĩa Kamuru ndika nĩ gũkũ twendagĩrio. Mũgũnda wa 10 billion. Araiga nĩ gwake.
Mugondo uyu wa register 1960s ni na watoto ya ciare 1960s andå arä a marä a ciare tha ici nä a my sister 1960 nä tene må ndå å cio ena 65 rä u må ndå 1960 ena 65 by the way andå a 60s a 70 rä mena kachwani mena 55 afo aite no amamenya aite mena 45 a 90s mena 35 a 20s mena 25 må ndå wa 2010 ena miaka 15 na ndionire mundu ndari hinya agikura umenya ni urakura warora ciana ciake aigua mana nathi grade wenge Waithora erethia ngatheti atiriri the land is his but he declined to share ownership documents to prove his claim arauga mugunda ni wake no erorehe maratathi ri ndararehe iwe ndora maikara ku mena guoya muno Drumville andu mena guoya no maretigira tondu wetito arauga chambe no yake eka ngiri 16 mugunda wa 10 billion tondu kwina andu makiria ma 70 na 57 mahetwo access their property in Maduvati Trading Company na Kamulu Housing Cooperative ni mahetwo mugunda ucio ni wamenya mugunda wa register 1960 nigo Drumville wa register haya ni waigua andu ni makoretwo magika mbeca kou tene Njoroge tiganiri andu matigire ri tene andu ni manyitanaga mukaruta mbeca gwa thothaitio mukagura mugunda mukagayana niguo migunda tene yagura udira makia ri he block of fire ya paso cia ngiri iria ciarĩ 4000 acres he muthuri tawo Mr Wanjohi hindi ya ari liquidator endirie ciringi endirie eka 500 agiciendia milioni 419 it is unclear where the money went tondu as Drumville had no creditors yani mundu athiri agetinia gapatika eka 500 aciendia milioni 419 na gatheti ratwira atiriri gutiri mundu ui kuria mbeca icio ciathire ona he mbeca ingi andu marutite gwithotha atio kuma ya register 1960 na gutiri mundu gikura mbeca icio cina ona ciathire ku Drumville Farmers Cooperative Society page 10 ya Daily Nation kama page 12 Trump ri oyo president wa America ri negutunyarira nigo wa mwendaga nidia mwendaga ndiciretie egukana njira teno hingi nigo guthiaga ndigo njira atiriri mundu re ukaga mbere nionekaga kiaria no horo wajia kurikira rukungu rwa no na hindia mai mena ndoro ri nduonaga clearly no ile mai marikira na tiri wathie thiri niki mundu gitwo Trump ni rachira wega Trump ri ithe ndaratuhereria uteithio America first ndaratuhereria ciringi bilioni 31 kweheria tu budget iyo ni uhuthu no gutume bururi wa Kenya ugie na arwaru a murimu wa HIV ngiri 60 andu eru mekurora murimu uyu magendawa magendawa magwatanie new HIV infections by 2030 tondu menya andu ni maratuheaga ndawa cia kuhurana na maruru ma murimu wa HIV macoka matuhe condoms condoms ni iragiragiriria na njira nene muno uhoro wa murimu uyu wa HIV gutamba riu condom ni cieherio koguo riu niki gwaki tondu gutire condom haya macoka moiga ati uteithio cio wa ndawa icio ni weherio uguo tugikinya 2030 ni gwakorwo na andu angi eru marwaritio magwatitio mukingo na mwiroreri ndwakorwo ri umwe wao andu 60,000 we ni mekugwatio murimu uyu muru riu menye arafu riu menye maruru ma murimu wa HIV ni makome marito muno gya kunywa ndawa cia ARV antiretroviral tondu ni itegeria mundu riri by the no ge HIV no tore matuko mara mothe wabangirwo ni Ngai fata ni unywe ndawa icio cia kuhurana na maruru macio ana ni hari kaka kangi kariri ndi uria getagwo getagwo PEP post exposure ndio wathie wekora uma handu gwatini kauni kanywago within mathaa 72 one riu ni tutuothe tureheririo yani tutigeta kurihira andu aitu ndawa icio na ciebata muno page 19 no ne tuguthie Djibouti mashindano na guku nja tukagwa page 19 ne dona macharia waga itho igete atiriri Raila is unlikely to fight Ruto for now by the macharia ne ciraga aruga kama page 17 hanini macharia waga itho nyendete guthoma kiria ciake andika tondu twega muno ati Raila unlikely to fight Ruto for now tarugama page 17 tuone hanini macharia waga itho na ni mwandiki wa miaka mingi ni guteeka ri arauga Raila ndarona Raila te kurwa na Ruto
muretereire ongerwe gotire forget tiga guo page 17 page 17 katuonio page 17 Raila unlikely to fight Ruto for now macharia gaitho ati mundu urikara kiroraga urikaraga gicuthagia Raila uri areka ti Ruto ni mundu gwitwo Musalia Mudavadi na deputy president Kithure Kindiki acio ni marika makiroraga kani tondu ni uhuthu mamwe na thome makamaka Deputy President Kithure Kindiki and Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, both looking to succeed President Ruto, will be looking over their shoulders. Yes. Maretida mwihuguro mehugurite makirwa Raila eha na arauga ati na areka atia tondu Raila na Ruto ru ni kindu giki kimwe andu mareciragia ati Raila acoka ri ukanjithia kuga tire Raila ati thirikari ararumia macaria wa githwa kiona uguo na twira ru hau hathiaga ati anga hathiaga ru mwitikire uguo na mwihoko na nikio marendaga Raila ahotwo nigetha rugama page kiria Njoroge ahotwo page 19 no mutimuthuraga mubataraga Raila riria mwigwa ta mwina thina no Raila angioka kumuhoya kura mutimuheaga Raila ikara na Ruto yes auka kumuhoya kura mutimuheaga no thaicini Raila ikara na Ruto muhurunge umurutage mahitia muthondeke bururi muthondeke thirikari yes page 19 page 19 yes page 19 magavana monirio horo ni ma MCA reke ngwire na ndona wina MCA umuthi ndi na MCA wako gwitwo kia Mwangi ni kuria Gatundu South governor wa Ramure Isa Timami ri na governor Taita Taveta Andrew Mwadime ri na governor wa Tana River Thato Gothana ri ay kamanda kuhagurwo o mandekithia mundu akaregwo o mandekithia mundu akaregwo ni MCA ngwire ka undu we governor kana nona we governor MCA ni your bosses yaku nona we president MPs ni your bosses yaku tamenya o tuhe kamawira MC makaugasha ni tuhe Njoroge wira makaugasha aya mahugitio ni ma MCA makwa governor wa Lamu governor wa Taita Taveta na governor wa Tana River matire ka marutera ni ma MCA Njoroge governor gugitwara andu makaregwa makiria mthafari ithano o wane ana mundu makaugacha na miaruko ne kurugamia maendeleo kurugamia maendeleo kama utarenda thomerwa neka guthomerwa ndu hau rwanyiri kuria Karatina University ri kwina kindu kiretha gia gitari kiega Valentine's Day kwari Friday muthenya oyo muoka na nguo ndune ni masewari na ndune mase wa producer ndio yekirete ndune mena lead na triza mane mukuago ni muthenya wa Valentine no ni horo wake hamuno mwanake omwe uthomaga university no ya Karatina ri acokire rumu yake thaa kenda cia muthenya wa Valentine kwari Friday ria ru Valentine ritu akiharagira ukiinuka ithuĩ tugaikare na andu aitu ti tugathie nyamu icio igithiago mwanake agicoka rumu yake kuria university acoka ri kiria akorire ndari ona kindu ta kiu ever in his life akorire mwiri wa mutumia ukomete with nyumba kuuthi uihuire thakame na kahiu karia kahanie tariko ka mutheca haya gwika ati ono guo do suspect no his roommate a 25-year-old first year student who has seen gone underground mwanake mathomaga nake wa miaka 25 na ni ahithite ni ureciria mukuru muno mwanda first year with 25 years ni mukuru muno university no gucererwo guthie thukuru kumbe the student shares a room with the suspect and another learner are now in police custody as they help with the investigation Oro agucia gitanda university anga ni urirehera mundu thina hostel tondu ngo mwanake uyu ainuka akora rumu ri iria maciaga na mwanake ongiri kwina muiritu mukuo na kahiu gako muthecanga ke hau ruwe Kenya no uyu anyitwo uyu wakora ni uyu wakora kiriwe maraki muni uri ngekindo kigwa ndiraigwa atiriri he has gone underground ruona ni uria uyu kwao niku ruona takiwiri ngiku mundu ni kwao niku ngai
Guku ne gukurio ngori. Yani mundu no anyitwo ni na tiwe wagera ngero. Yagero ni mundu maraikaraga nake. University anyitwo. You see, the heinous act was only discovered when the suspect's roommate returned and raised the alarm. Ate? Nona, ruko amenyekire mundu ucio ni akuite tondu uyo oragire na agitiga nginya thimu yake na indo ciake hau nginya kahiu na akiura. Uyo moikaranaga nake acoka niwe wa raised the alarm. No runo menya borithi ndikimenyaga no nginya ugambe ogiro. Kwamba enyite oyo. Aya, ni he kurito ha muikaranio ni urire. Ruya mokire Marieri ni anyite. Me theini. Tukinyia hau agithenji. Ndodo wa matha. Imagine we ukoinukite we ugakomeka na thio ringi ugacenje tukuo tware kairitu gaku out warara kinya. Wa mwisho fio back page ka mwisho gaka tungia kuhutia no andu no maigua uru. Manene ya shukuru principals marenda school fees yongererwo na ngiri 27. Bejeria urarihire tena mariha 53 makiria thukuru cia national cia ngiri 27 ni haucio ukake 53 plus 27 80. Yeah, so nicio marenda murihage. Githomo kina goro njoroge kirongererwo niki tondu ni wacenjirie maica mena goro gwacenjia ki andu ni kiria mathia kuongerera tu undu tondu riri twaritie makamau githomo kiongerera ngiri 27 iroka gwika atia tondu maica ni mena goro agiko githomo ki goro rigeria iurimu kama uhoro wa kuongagirira andu taru ndironio mundu ngiranyandikire message aranjira atiriri nona thirikari cia county sina matho maingi muno ka license kali urariha ga kiria ga SBP kena raithi wega nuko gucoka kugirwo maundu mangi hau atia nginya signage nginya ki no kirute wira andu tangathithie nimo kuriha tondu riri ni thirikari iria mwathurire inyue enyewe without coercion. Thirikari ya kaunti ikiongerera mathogora ma mothe ma signage na ma health na ma kiri ni uragia no jigwa metagwo makarega guthie ni moragia public participation ni mathiaga no tamenya he kundu gwitanagwo no na gwathio ri gwakorwa anene aya ri ni maigite andu wao ithugu ciao tiga twai tukia hau munene ona uko na yua ni ibake waguo koigura kuga niguo governor koja arioru ni amaigaga na githweri dio baba Njoroge ni hekiuria woria kiuria kiega muno hekiuria woria kiega kiuria kiugo tinda ngegeciria umuthi ati waturia atia muthungu igaga atiriri you cannot have your cake and eat it ugo ni kuga atiriri either ukorwo na keki guoko-ini kana ikanua no ndungikorwo na cieri ndingikorwo inda na moko ati waturia atia Njoroge tondu ni murahura na ni murarakario ni uyu ri akineana iteici ri kuri aria arona makimwenda ri inyue ni mwarakari niki ni mukurakara he undu anjira anyandikira message ndu akiri kiwa njira atiriri aigithia ngati kwega haya alafu ri tugwetera nginya 2027 niguo tukona maendeleo na 2027 niyo twina ma ndiri guaranteed no ria tuga fronti kana ni tuikare no uyu wikuo tumekame njuku ukwirwo atiriri tondu Kenyans ni makinyete handu hau tukwirwo atiriri mukire hau gutetera thirikari acha no ni kiuria doria na doria kiri kiuna without most humility dayuria atiriri itisi ni cianeanwo aya odie maracio amamukirite na magakena ni muno ithuĩ turari nacio na tutirona bata wacio ona tutiracienda ona hende tugire atiriri atira mici nira mitokuria ona ni gukinyete handu mwero horo wa maendeleo mukaiga atiriri tutirenda maendeleo kogo niki turenda Njoroge ni ndi guthie Nyeri muthenya ungi kuma Thika uguthie wega muno na bare yakirwo ni Uhuru uguthie gathabari kega muno barabara ni hinguraga bururi maendeleo ni mega mwarega ri meguthie kungi etutiona ite igethi ru Raila ni gutemwa aratemwo Raila areka atiriri tathikiriria kurati katiriri even before the dasa ona rukungu rutari ra hwererekera ruri kurati Raila ni arenda atuike prime minister na aratuika prime minister kana ni kwari na kindu giali uhoro wa wiguano wa bururi na hani hori ngurigwo Kalonzo nake gwikatia ni titiwari cia mani wa mwena wa Nadiko wa mwena wa Azimio mari hamwe na Kimani Nadiko report yare hoga Kalonzo ni ekuheo wira etikire ni hau dio ndigeria ndeto cia mundu ucio tondu ona erire murithi wa nation you name betrays you
Page 4 ring. Korache katriri. Riu kuna speculations nyingi muno cia Raila kurora nako. Haya, my plan, Raila ni aririe. Marikia kuri Addis Ababa. Augire atiriri thome na githungu. My plan is that I will go back home. I have so many things to do. Ni undu wakwa wa mbere ni kuinuka. When you go for a contest, there cannot be two outcomes. Hindi ya wathie kihitahitano-ini giothe ri ndungigea na maumiriro meri. You can win or lose. No uhote kana uhotwo. So this is one of them. Imwe riu ni kuhotwo ndirahotirwo. I'm not bitter. I'm very happy and still available to offer services to the continent in any other capacity. Riu kuratuika hena watho guberegenywo. Hena maundu ma gucenjio Njoroge. Raila aingire guthondekwo giti gia prime minister. Onogero page 5 ya mbunge kwa Citizen TV wetagwo Koech. Nelson Koech. Na wako wetagwo Belgut. Na marokete na Samson Sheraragei. Ni wa na senator wa Nandi. Acio makiaria no uraria. Ni Ruto. Ni kuroka giti kia prime minister. Raila uria mwaregire aratuo prime minister. Na marenda gatibe eferegenywo nigethe hote gitura iki ya prime minister ikoro kiho ki watho. Yes. Raila uria mwaregire. Raila uria warehetwo ni Uhuru wa Kenyatta mukimurega. Araingira a prime minister. Taigwe, the Belgut MP ucio wa Njira, Nelson Koech, stated that the deliberations in the NADCO report, which recognized the office of the leader of opposition, should also be invoked to deliberate on Raila's reward. The Kenya Kwanza administration should look for ways to accommodate Raila, as he has vast experience which, if well utilized, can turn the country around for the better. This is why I am recommending we implement the NADCO report to have him as the Prime Minister. Kegatha njugera uga atiriri. Raila atanathie githurano kia Africa Union ri. He had formed a war council. Nekegatha njugera uga. To plan for the future, depending on the outcome of the bid. Tara ithu a Kenya ri tureciragia ndi tugutwira Raila uria gwika. Raila ni ambite gubanga before githurano kuri agathie ati ndi turageri kumutara undu arikitie abangite tene na gathondeka kanjo yake na kamera twashinda kuria ri twikio twashindwo ri tugeko riu aracoka a prime minister. Tathoma page 6 shoka page 4 page 4 hali akienda fiore kile ka mwisho ka paragraph ka mwisho page 4 house story ya speculation. Ha Raila magethanĩtie na president le. Last week Githunguri MP Gathoni wa Mushamba was on receiving end of Kenyans following her remarks that Raila should retire if he loses the AUC elections. Ugo ne kuga ati antene Gathoni ni arokirirwo muno Gathoni wa Mushamba ne kuga ati Raila agirire ku retire riu. Ni arokirirwo Njoroge ri tugithie page yo ngikwendaga ri. Ithu angiko ni turikana bururi ni uri ndurire ingi na ciendaga atia ni mwiciragia ati Kenya ni kuri kabira ingi na ciendaga atia na cikaraga atia ni muri mwiciria uguo kana mutindaga hari kino mukenywa cai Njoroge That's a very good question. Ni thiaga county ire ingi na ngaigura andu marauga. Gire dumagaraga? Ni nyumagaraga. Ungikorwo tindaga haria magumu muna kiunyu na nagi. Na ndora makurugumirire othe mararia ruthiumi ruria waragia. No age kumenyera bururi. No yeah. No age no risiria ati we wi right. No risiria ni. Utindaga haria magumu hotel muna nagi na kiunyu mukenywa chai hau. Mutio ate bururi he kundu gwitagwo Samburu hari kundu gwitagwo Lamu hari kundu gwitagwo na guku guo Migori hari kundu gwitagwo Northeastern Mandera. Ni mwiciragia acio mareciria ati yao tiga uguo ni mwiciragia ati tondu mwe kabira ria mukiuga majority ri ni mwiciragia kabira ici nini uracimuoyaga one mukihura githuri mukiuga ria mukwenda ri ni mwiciragia o ni meciragia he muthenya manandikari na ndokira na ngikwira ngiona mutiraku undu ucio no ritu ndarikia ICC ngigira lift ngikuruka ri ngikora imundu ndaihu muno Njiro na ndaro angiona tia Waweru riu ri matiramenya agiko ni mamenyaga na ihenya riu matiramenya ni uria maugire
tugikinya thi twaharurukire lift ndiku yari gorofa ya kaigana tugikinya thi maragia na githungu maugire atiri ni ndaiguire rurire rugicuko mari uhoro wa Nilots Nilots na ngioka ngimwira ngiona mutiraku undu ucio no ritu maugire ati ni hindi ya Nilots hende ndiathiite kundu gwitagwo Laikipia kwa mheshimiwa Karani ndagitari ni na hara ndari ri ndungiaria na Gikuyu tondu kwari na andu a Samburu andu a Ma andu ake othe meha hau na ngiuria atiriri nitwiciragia andu arĩa no marathikiriria ta tuthi page 6 ngwire karakaragia mo Kenya korere uria araririe hindi ya mathiko marari kuria arigire twende na araririe na ruo rungi muno tondu riri muthire ruga kiruga na hena me hau wagire kwaria Gikuyu hindi ya muri ya Gikuyu ta ruthi twe hainoro twetikirie kwaria Gikuyu no ru ngithiri kundu hoka mukabire ngiri ari Githweri hoka muthunguru twarie Githungu nigetha akeigue hena kaundu karagia a Kenya kuratuika atiriri ati uchumi wa page 6 ati uchumi wa Kenya ni urakura na njira nene muno nginya wakinya 6% no ngithiuria mu Kenya wa kawaida gutikindwe nakio muhuko why do we have an economy that is growing and it is not enough to fill our wallets ando a beca tatwire economists ando ra muthomete maundu ma economy twire ineke kiratuma kwirwa ati economy ni rakura no muhuko nduri kindu he mutumia uretwo Lilian Kihara a single mother of 3 and a university graduate stands behind her small kiosk selling snacks and drinks gatuka gake koro hare Kirinyaga Road na riu muthi ni onete customer igethi kinyihaga people don't have money to spend anymore mwagire mwagi ni wakwa Kiambu ni baba wa ciana nyatani sorry for James Mwagi a father of 4 in Kiambu this means skipping meals to ensure his children have enough to eat mariaga muthenya rita riu ona ni wararega kuria I used to buy food that would last a week now it barely lasts a few days irio iria cingathire wiki ngima cirathie thiko igire kana thiko ithatu na akaigua gutikire tura muciari wa Kenya ta kuona mwana atari na gia kuria mwana agikwira baba ndire ndi muhutu baba he mugate na ni nguhoya Ngai mama muciari uraigua mwana wake ndari na gia kuria ma ui tondu we no ni no nyumiririe no mwana ndangiumiririe na ndoi ni mwana ndoi gwithina in fact ni ona ciana no ndonire no hetwo na tuki gathi gucera tona ni tuhigaga na njira no riu endu ngihota guthikwa ni bagwika ate no kana ni ge kuhungura no anyway muciari ni aiguaga ruo hindi ria mwana ekomwetia mugate na gutire mwana muciari uganda kone mwana wake ihiga wathie thibitari na kuone overcrowded schools are stretched thin roads are deteriorating no muragira mutienda maendeleo etugo muraugire ngo kuone message datumirwo turekie no ndo wa mheshimiwa page 9 ire nigwenda tutie mundu uyu page 9 tuhe mundu ugitio mundu uri akoretwo mwalimu makiria miaka 30 na arari head teacher kuria Donholm no urari munene wa arutani ya primary ni munene wa mwalimu Jagoni Johnson Nzioka tumuhe gitio giake tumurutira ngufia ni arakuria na mutino muru muno wa barabara hare ya River arari ndiramuona muno ne wa Kepsha ito Kepsha ni aratetagira muno maundu ma primary cukuru cia primary ni arahurukire na ni aracaka yota mundu urari wendete githomo urete wira wake na mundu mwega by then nikio ngwira gatiriri cigo cia kuikari atio iri ogathie ri what will people say about it tondu mandu ma marario ni andu amaroneka me maundu genuine atwekire mwalimu classroom teacher 1987 ukigira wanu twana eni tena ndari na kuwa tu ugo ne atuthomithetio niguo atwekire mwalimu niguo na ari wega tumutie tumwegitio giake ni arakuira na mutino muru muno wa farafara na ndumiriri nyingi ni igitumetwo kwina ndumetagwo Kewota CEO wa Kewota Benta Upande na atumite ndumiriri yake si munene wa NAT Collins Oyu ni atumite ndumiriri yake munene wa TSC Nancy Macharia ni atumite ndumiriri yake na Willis Kuria munene wa alimu secondary koguo Nzioka kuria na miaka 57 arari mwalimu munene wa Donholm Primary School akoretwo mwalimu makiria ma miaka 38 ahuruki ohoro arari mundu mwega utakariganira mwalimu wa aige athomithitie ciana nyingi muno ndeciona ithuĩ twi hau Njoroge tondu agitwikire mwalimu 1987 utakwandika no wathoma message iyo utakura no watumari utakura no watuma message iyo thoma message thome ogwe na githungu nyanirire mithome na githungu afu horo
atakire wandika ni mororeri ona andika uri kwandika contract ko mithoma haya hai geithia kama ni wora geithio riu we must kamera yako ni riko nino we must embrace our president up to the end. Otherwise, we continue to lose, spending time castigating the government is an exercise in futility. Ruto is our president, period. Mutomiwa message yeno, todori gwero nenie. Thoma niwe. Ekajokere, mutomiwa jugano. Wenda guthoma akire woni wake. We must embrace our president. Tiga kuhekeka hatire message yege okete. We must embrace we must embrace our president up to the end. Otherwise, we continue to lose. Spending time castigating the government is an exercise in futility. Ruto is our president, period. Niguandika haya kethome mundu ngi wina woni ngurani hatondu haria YouTube na hena woni ngurani icio ni woni wa mundu umwe twagire guthoma maoni mothe. Haya mundu ngi akaiga atiriri Mount Kenya tuko sawa with our own Munyoro icio niguo iga. Haya ungi akaiga atiriri Njoroge wa Githinji ni mtu ya Ruto kwaja ajitaka gege. Aya yes why would I not read? Yeah, it's okay. It's your point. Ugeracoka kaiga atiriri aretwa tikoje cia aretwa atiriri F1 racing. Haya ni guthoma yothe tondikirino kindu ria gitigira. Haya Jenny Jelly onake no gwa ranjira. Thiti beti ndona ni kwandiko yandikitwo rugwiro ni ndandika. Tiwe wandika ni maoni ma mu Kenya nena right kuheana maoni make. Onawe wina right kuheana maoni maku. Kurumana gutiakaga bururi. Gucinurana gutiakaga bururi. Kuhuthio rio ge gutiakaga bururi. Kunyarara gutiakaga. Aca andoito. Ni kuringana no gwajita. Tamwicirie haria muri. Tucio wajita oguo ri. Akiri wega. Hatakiri na thina akiri woni wake. Juko na irumi ni megathe. Ona in fact ona tikindo ona digeza kumucokera tondu guhuthira gokorwo ngihuthira mitambo yakwa uria gutagirire tondu ramucokere na wenda na right ya reply. Ndari haha ecokerie koguo we wandika uguo na no ndathoma na which is okay. Na muririkane atiri toinywe muikaraga Kenya oguo tu. Asante sana mwashimi woka kede gathoma uguo ri. Ni horo mwega mwiroreri gukorwa ati uri ona ithwe. Reke tugacira. Reke twarie. Kwaria ni kwendana, kwaria ti gutwacira. Ni twarike kumuramura magatheti ta uria mandikitwo ni aria maciandikaga. Gatheti icio ingi ni muthenya wa rucio Ngai atukinyiria. Na riu reke twingire thini wa direct ndakorire kumoira ati rucini rwaganitwo kwaria maundu makoni ukuria wa matura. Na tugutonya nginya county itagwo Laikipia. Itura ritagwo Laikipia West. Moka muthuri ndacerire kuo kangetho wa migoda geitheka muno. We hali ya Thome. Ndoni ya mugoda wa Thome Estate. Handu hegwitwo Salama. Gatauni getagwo Mtoka Mbali. Ndathire kuna ngikora nyumba itu nene kuu na makire na andu angi magikaraga kuo. Ndakorire kuu ni ta Kenya, kuu ni Kenya. Kabira ciothe cie kundu kuu. Itura riri waigwa rigitwo Laikipia West ritongoragio ni ndagitari wa Cira wa Karani, niwe muheshimiwa, niwe mutongoria wa kundu kuu na turi nake thini wa studio. Thina umwe ndonire kuo ria ndari kuo ni wa mai. Muheshimiwa haha ne gutwira andu akuu mekuruta mai ku. Ona korwo mai ni ma county, muheshimiwa niwe mutongoria wa itura riri na ndiri ungiuria tiga werere okete thini wa studio. Ugikora no ndu ukwenda tumurie ne oke na baito SMS ni 2248 na mundu na ya kawaru no amehuthire kuria kiuria. Nie ndiraugire nderagio horo wa maundu no ti mundu. Nderagio horo wa maendeleo, nderagia maria maramuhutia, ndiuragia ciuria ikonie ukoria na uthii wa nambere. Ndeto cia mundu nie ndikwaria. Ngwaria cia muingi iri rahutia andu aitu. Nikio ndeta mweshimiwa na etekira guka ndimucokeria ngatho nigetha aririe andu Laikipia West. Ndagitari mweshimiwa
Wachira wa Karani. Good morning my brother. Good morning to na you. Karibu sana Inoro TV. Thank you muno. Ndakena gukuona. Asante sana. We mwega? Ndi mwega muno. Laikipia ni kwega? Laikipia tutiri na kamugambo tuliega. Kego hedage kemwe mweshimiwa. Yes. Ugeithia mwiroreri. Yes. Uri urakuona Laikipia, arakuona Mount Kenya, arakuona Kenya, East Africa, Africa na the world. Yes. Thank you muno bwana Kamau, ndacokia ngatho ona ni undu wa kunyamukira guku studio cia Inoro. Ndageithia muthikiriria wothe handu ari na mwiroreri o handu hori ari thi yothe. Niguo. Tuge kuria gwitu turiega Kamau, no ni ukunjitikiria andu mendumiriri cia macakaya. Tondu twina bungeri matutigite thiini wa thuku itari kunene turatigirwo ni senator wa kuria Baringo na ni Baringo ni jirani aitu tuhakanite nao haria muhaka na ria twathinagio ni mikora thirikari ino etanoka twathinagio twi hamwe moka makaia gwitu makoragana magathi kuu makoragana na ni njui maundu macio ni tugukimaririria njoke ndumendumiria kwa ya macakaya he muheshimiwa wa kuria mwena wa Kakamega witago Maruru Injedi akenera tutigire muthenya wa ira ni muthenya wa keha ni reke tuge ni ihinda ria keha he mbunge tondu kurucia mbunge ri ihinda rimwe ni iringa inene no ni tukuhoya Ngai witu he family icio hinya nigetha ihote gwitikira maundu maria mothe mekikite. Niguo pole sana kuri family ona matura maria atongoria cio maumite Ngai arekire kwenda gwake na uria kwa aronire kwagiriire. Riu mweshimiwa ri ni na wangenia tondu ni woka no turari ruthari rwa thiguku ri ni ni ndoire o maguru yuka nginya kwanyu na ndiakwirire sorry ndwajirire na ndwagiririe tigo wakwa ni gwitu ona we na rate ya guka gucera ni ndokire ona hatire mutongoria nderire wa Laikipia aca ni njui umurata wa gavana witu arore Laikipia ni arata akwa na ngithie nginya haria Rumuruti niyo headquarter yitu riu ya county na ngiona Rumuruti ti kuraihu umete Nyahururu aca ni kilomita 40 ni kilomita 40 ngitiga baraithi ya Marira ri ngioya eno ngi ya guthi icokana na nyuki ire Amarira ina rami ingedire ina karamita kilomita 1 arafu ugakora kiria karami kanini muno arafu ugakora iyo wathire nayo no ire aguthi Marira ina rami ndio Marira ri ngihituka cukuru wa GG cukuru wikaga wega muno performance very good kundu gukungenia muno ngikora mugunda wa andu megwitwo Thome na ngekena muno ndaikaragire na andu acio no ndakuria mena gathina ka mai munene kuo na toka mai gaiki ku ne kundu kuritu kidogo tondu nginya reke tuge na hau kabere gutire ikirekaga ni insecurity no riu reke tuge kuma thirikari ino yoka ni tuhote kunyitanira na thirikari nega tuigua ria turamira nie bwana kama wako kwe mundu mukenu ndaigua andu makihura thirikari ngariguo kana makoragwo Kenya ria nie ngorago ni tondu kama we kwanja we ni ukoretwo muno no horo wa Laikipia gutire news cianyu tene tutanaingira cianjagia na andu moragitwo gwitu cianjagia na abu itiguo andu marathitwo marithathi in fact ngithurwo andu ni guthama mathama kundu gwitagwo Kamwenje wa Ngwaci Rubere na kuugo Miteta andu ni guthama mathama no thirikari ino ni twaikarire thi na president witu na tukihariria anjuririe tondu wari mujumbe kuuri solution ni ki ngimwira your excellency ungidrainira anake itu na iritu maheo mishinga na tithigari anake a kawaida maheo mishinga NPR ithuĩ uhoro ucio ni twatoria na president ni ajuririe ngwenda igana ngimwira 360 na agitikira akira professor Kidiki deputy president uria twinake niwe wari minister wa internal security akimuhe njukumu tuikare thi nake ndurainiro andu acio na ndaturainiro nginya kuura ari Thome kuu kwina 12 thiini wa location iyo ya Thome tari wona muthenya thuko taigire thi Sunday
ni maiyete he andu mokite makaiya handu etagwo cungutio mbere ya thome na hau na anake acio makinyirire within 2 hours ni macicoketi neguo alafu riu ndathie kou ndathire handu etagwo Mutoka Mbali riri kai muno andu Mutoka Mbali modete Inoro mumererie na mathina manini maria meku ndakoria kabira ciothe ni ndakorire muturukana ukora muborana ngikora borana ukora muthamburu one ngikora Gikuyu uyu nginya Pokot ni andu itari ndona othe matukanite ku no theri maraikarania wega uguo niguo maturaga na nie kama utamutongoria wao mujumbe wao ni ndimeraga ithui andu aria twaragia ruga eno he irio twendete muno cietagwo mukimo na mukimo ni gutukania mbembe mboco waru ugekira nyeni ugekira cumbi ugekira indo ciothe wacoka ukamonda igatukana nikiko ithaka uguo riu ndimeraga tuikaranie uguo tondu riu ku kama uri wokire ukigura mugunda waku uri ungi nake akigura na aumite na kuri aumite tiwe wa mwirire oke nake tiwe wa kwirire riu kiria kiho ni guikarania tondu no ngiona thina andu aria mangi guteithia ni acio muraikarania nao riu gwitu kwina ngurani muno na andu aria maumite guku Central Province akina Kiambu Murang'a Kirinyaga na kuu Nyeri kwina ngurani nene muno in fact uhoro wa ukabira kuuguo nduri nafasi ona hamwe na niki andu acio nao tuikaranite uguo na andu ni metikanirie iyo na riu ni mahikanirie na ki riu ahota gwiciria andu acio ati guthi kwaria Gikuyu ati matiraigua makoro marakuona we mundu muno tondu ona maragia Gikuyu githeru gukira giakwa niki ngure gicoka tugithi handu ndaturio ni Kang'ethe wa migunda no rora maundu kuria nyanya hoho boga ciothe karati ndui kuria rutere-ini heru iru hau ngarumite Ndaragwa rurura Rumuruti River ni Rumuruti River na no ni ruhwaga kama ni rukinyaga rukahwa riu mwaka uyu gutinara muno ria kwaraga no miaka ria kwaraga muno ri rukinyaga rukahwa kugukaga na itata ria mai wega mucima ni no ngoria riu we thirikari-ini riu ura support thirikari muteithia andu acio tukugeria na makiria muno ni ngwenda ono ri invite governor witu tondu o uria auga we kiambiriria ni uhoro wa mai ni devolved na koguo ruhonge ruya rwina uhoro ucio muno ni rwa thirikari ya county niguo koguo no nyende o tugiteithanagia nao tondu na igwa gutire muraia wa county kana wa national othe tuli ni andu itu niguo gwĩtigĩraga involve governor tondu egure magavana merona maruta wira ri matigathurwo nie Kamau akoroko muthenya ona ni ndamakire ona ndionire toro ni tondu ni twathire guthika na twathiete in fact tutiathiete siasa twathiete guthika ithe wa senator witu wa Laikipia Mheshimiwa John Kinyua na twiko igongona ni ria garuriro rigituika ungiokire wage kurora ithanduku ria muthuri ucio ungieciririe tukire campaign rari yatanirwo uria wari master of ceremony na senator wa kuria Nyandarua amitanire igituika ni ta mucemani wa siasa in fact twambiriirie kanitha yo yaga kamero thaa kenda ihituku hindisi giciothe ari siasa wari kanitha uriko wari kanitha wa Catholic ni Catholic ona twari na bishop witu Bishop Batia na ni bisha yari njuru muno kanitha yo ire igongona thaa kenda na nuthu tondu kuma thaa 4 kwari uteti ya mwiri wa kinyire ni uteti mutheri uteti wa kirathi ni wiria cia njuragire muno na ngeigua ni ndahehenjeka ni riria gavana wa Nyeri Mheshimiwa Mutahi wa Kahiga Kang'ata gavana wa Murang'a aria Kang'ata we ni uwi Kang'ata ni araruta wira na ni riga kuritwo ta gavana uri urutite wira muno ona tiga riu rating tondu rating nacio ndungiciitikia no umane ati ungithie ground he undu ongeka korundo rumire ya mundu fulani ndugathurwo ninge abange maka kama uni tondu ni njeraga bururi uyu muno Mheshimiwa Karani kuria
kundu hakuhi karia-ini karia kena mwena uria andu acio matuire na rwimbo ru ati utangirumirira mundu fulani ndungithurwo riu nao andu aria matimakaga ona gutire mundu development ika ungithie kuria kwina nyumba cia nyeki umuthe miaka 63 kuma wiathi ni naku no gwitu andu itu ndindona marorete uguo no riu mataro maria ndaiguire makiheo ni ndonire mati makumateithia ni makumate tondu mundu athuragwo arute wira Kamau tariu ni nderirwo ni andu akwa tugigakorwo tukihurwo ni mikora ringi witwa kuhe utuninire mikora na nindirerahira ati ni ndutete wira ucio miaka iri gutiri mucingo gambite riu ngeigua ndeto icio cia nina muno tondu andu akwa manjirie uthio twethere turehere barabara tariu Kamau twathie thia twakinya hau ni ngukwira uria njikite uhoro wa barabara iria irekirora migwakwa na maundu maria mangi mothe akoro ni mathomo koguo ngimaka ndina kieha neguo mushima thengiu ni gugitarira ni ndingiwa ndamakire ndingiwa ngo rugwero ndarehe emotion ni uhoro wa ma no ndeuririe atiriri ta mundu riu ri tucoke toro tweterere tukarumirira mundu 2027 turumirire mundu fulani tuingi tucoke wiro maira maruga riu kana ni ate ni tabio miario ari atiriri ni tutige kuruta wira akorwo ni teithio tuke tuikare guku Nairobi ora mundu ucio fulani twaigua ni arathi handu tukamurumirira ndiwe kire andu akwa mangiteithika nakio ni kumurumirira tusere Kamau ri ma twarie ma twina miaka 2 na nuthu hindi turathire nuthu ya tamu yitu tungiuga tutiri undu tugwika miaka 2 na nuthu ri ati tugeka hindi iyo tungikoro turi andu tuhana atia ati riu akorwo ni mwana u secondary ni age guthoma eterere nginya miaka 2 na nuthu ira mundu fulani agoka ni akambiria kuriko igwika undu tocio direcirio na hena umore ko wiho ni mundu guarantee ri kwa ateguo ni agoka na corona iho ri no we no etikire mwana waku eterere miaka 2 na nuthu nigetha gekati haya reke tuke project moshimwa wa gweta no wakoro wa hutioro wa farafara reke nguria kiuria na supporters ya kumatika amene kana aria mwe no mwana matika-amene hautuika anyway riu ri moshimwa ndagitari wa Shira wa Karani ri wewe thirikari-ini niki muratahira andu anyu tondu thirikari jijikari ukimutiga iria njirie thirikari ni tharo na kwiririo uria kuri na akiuga agicoka akiongerera akiuga thirikari gutire ya mugoma ndukameire ati tondu iratongorio ni mundu fulani ati umeire thirikari ni system ti mundu riu koguo we urathie kumeira we ni we urethukiria riu ri niki muratahira andu anyu niki murarehera andu anyu ni project iriku na mwarie mariu Kamau tondu andu ni marathikiria akorwo ni ngumhenania ri ni njui mutandao-ini andu akome mutandao-ini na ni megukwira tondu na matura maria ngugweta ri andu acio kwina andu maumite thengio mushimo tondu nie ngarora maendeleo tariu ngwire kindu kia mbere ni ndamenyire Kamau oguo andu akwa manjirire ikinya ria mbere ona tungimekira maundu maria mangi mothe gukorwo njangiri no iramathinia ni wira wa tuhu tondu meguthama macitige indo icio kuguo ikinya ria ni ndambire gukinya ni kwira president ahe NPR na president ni etikiria ndina ngatho muno president na thirikari ino tondu for the first time riu andu ni marite thiguku ithatu matari guthinio ya 2022 ya 2023 ya 2024 gutari mushingo urarira handu na ni njui andu ni aira kwa aria mathikiriria merubere mekie mewangu aci meka mwenje mekumiteta ni njui ni aira kwa nginya kuria thome na kiriko ni andu aira kwa ati uguo ni guhoro ria wa wakeri Kamau ni riria ndari mujumbe tamu yakwa ya mbere ni ndasavire 11th parliament he barabara ndarehire rami kuma Kinamba uthira Thubiri uthie Ndurumo uthie nginya Rumuruti nenge ya kuma Thubiri uthie Muhotetu uthie junction ya Rumuruti gucoka Karande uthie nginya muhaka witu na andu a Baringo ni nderire andu akwa ngihoya kura iyo yari phase 1 ndaingira ningwikira phase 2 na ngimatariria ni kunako ni njikarite thi na president wa bururi ndio kuma ndaingira ni thiete ni ndimuthinetie maita maingi muno ngimuririkania uria tweranire na nie kwi mweri 28 January kwari Tuesday ungithoma ngatheti ya Star ni akera ni advertise barabara 14 iria irekirwo rami ni kera mwaka uyu
hari barabara icio 12 ni ciakwa. He barabara namba 7 he barabara ya kuma kundu gwitagwo Muhwatetu Mutanga uthie Kaiti uthie kundu gwitagwo Kundarira igathie kaumirira Njebi kwa Njebi iyo ni imwe kwa Njebi wahitukiire ya keri ni akuma Kinamba uthiire handu hetagwo Masto kana Mwenje igathie kundu gwitagwo Matwiku kuria oigua kwari kuru muno ni insecurity iyo ni barabara ya security icio barabara cieri na tenda cikiritwo nginya mweri 27 mweri uyu nire ikahingo kuma hau ihinguro procurement ekwo ni ndirahopu gwikinya mweri wa 8 contractor ni megukoromoka ground macio nimo maundu maria nderire andu akwa na ni mundu rathinge hingagia barabara icio cia hinguka ri yes icio wagweta ri yes kundu kuu hingo gucenjia atia kundu kuu mbere security ngari iria tukorwo nacio cia borithi kungigia ka undu na magika patrol ciao marithiaga riu matari na problem iria makoragwo nacio kana ni kurite kana ni kwarite indo iria ire magoko tariu eleo ni njuni uceraga gwitu ku hindi twari nawe hindi ngitwathikaga mundu ari aspirant wa kirano wa muririkana murata wakwa King'ori yahurukire ku othe ku area icio cia kwao na nocio cia gwakwa ni kuri mago andu ni mari magana dams iria iko mari maganyanya na indo icio ciothe wa gweta indo icio cia horticulture indo icio kumira na aria marithagia iria riu rikoragwo ri rugano no riu ona barabara icio ciekirwo rami maundu macio ni mahutha indo icio igakinya in good time bebe iria irari moko na ke igakinya in good time ne ikahota kuonera andu aitu kanya negio mashima tajira atiriri ni wekaga ni wagweta cia bara ni tugukenge tuka project igire Kenya benyande ka ubara ni twaria tajira atiriri yes we umete county ya kabira nyingi yes iguo muno ni office ya Kenya he mundu yes mugikuyu wi handu yes to turaria gikuyu kuma gukeire nginya kurituka yes ndari mukabira ngiariona acha ona ni aninaga mwaka ugathira atigana no na gikuyu wao inyue kuria muikaraga Laikipia kuna kabira ingi nyingi muno ni face ya Kenya gutire kabira ya Kenya tari gwitu gayuria mutuonaga atia ithuĩ tutindaga haria haitu kiango aci nitumakaga muno ni inyue Kamau na tukona ta mutaritha tondu hindi ya turathurana mutonagio uria turia kindu kimwe tugagithurana twi hamwe no twarikia guthurana mwambagia gutwita tumundu twana guku kieni riu kiria kitumakagia ni atiriri ithuiri andu aya turiganitie nao maumite kabe tariu gwakwa muci Kamau ugiruga mukiro wa bara ni mukarijini mundu ucio ngi mariganitie nake ni muturukana yani uguo niguo kuhana kuu hakwi guothe riu andu aya othe ri ni mundu umbito ni Ngai otoria nyukitu na Kamau thege onongi uka mage kwaria marugame hau wiro ukena ndagitari wiro ruta sireji o marute thakame othe gutire ngi ukaya mburu acha yothe ni ndune na ndungimenya yuma ya wino kugu tumbe mangero mahingure magego akoro timukure ni ndagitari magego no thate tu kugu ithuĩ twi kindu kimwe na riu ri Kenya ira turathie riu modern ri ni guthie tukiembulicanaga ithuothe tondu turi o kindu kimwe thiini no riria tuigua mundu ambiria kwaria uhoro wa andu angi ithuĩ tariu Kamau twahota ni turathie nyamu dangerous muno twahota gwekinya handu tuone ni tutindikire andu arangi meyumba hamwe ithuĩ twatigwo tureki na tariu ithuĩ ri ona twero uhoro wa maundu macio ma ururire ucio witu ri matiratuteithia tondu ndeiga biashara yakwa Kamau iguragwo ni muturukana ikagurwo ni muthamburu ikagurwo ni ki ndakira matatu yakwa nio marathie nacio riu ingikihota ata kwisha kiuria ni gioka yes no tuihote tutingihota gutiri mundu mugikuyu no ehote ndangihota eherere yangi ndangihota ona ngigeria no gufirwa ngifiru good haya ni ndaiguire ndio maraugire ati andu akwa nyuma thamburu marakarite muno marakarite muno tondu he muthenya twathie mathiko Kamau ri na ni kundu gutukanite andu ri
Master of ceremony senator wa kuria ni watuiro kawaida ni ona yari breach of protocol tondu kawaida ya protocol ciothe ona uria ciuikeine tuguthi handu function ni mujumbe wa kuu ni wokoragwo master of ceremony no riu ino tondu ni yakiri na siasa na ciendo cingireri na kwina mirengo ri senator wa Nyandarua no waheiro na senator ucio ona ndendire kumenya kuri andu angi tariu senator Kenywa wituri gwokite andu metago wa omutata ndo igikuyu kwari andu metagwo ambua na guku ikamba kwari andu mithemba na mithemba handu hari githweri nacio tariu ithui turaia rugeno tondu twi studio ya rugeno no korwo ni tuthie kundu kuri andu angi atukani tukwaria githweri kana twarie githweri na muno githweri riu mutumia uyu mujumbe wa kuria Laikipia North aikarite thi hau mathata matatu no ndetware igua na ndaramenya irouga atia riu mwisho ohoro ona agito gikinya gwito Kamau ari murakaru no kira ni ambire kumathomera muno na ari na haki ya kumathomera tondu agiukire senator witu niwe senator nginya wa gwake tondu agikaba county yothe na ni okire gusemba thaisi na family ino riu matirenda aigue uria marauga riu nona mwisho-ini ni yamerire na mukwende uko na ndari na uru ni ndamunyita ni kurakara tondu ni tukwenda turorage maundu macio kiria irurire ruo rwa nyenda igure ta mariro ndutari mwega atianga gutarukirwo riu hau niho riu kinyararo kiu nikio gituma na onire kuhinde andu maruire 1992 Kamau 1997 tariu gwitu kombara ya ruiro yari njuru muno hindi ya president Moi kwari 1998 Kibaki ni okire ku mathiko mandu moragiro andu itu moragiro 64 to mathikire rio arimwe kundu gwitagwo Oromorani itagwo Masaka kwari 1998 around January February iya andu moragitwo andu onge no ngicimba 64 ni undu wa miario teno tundu kwa maundu tureka Kamau matari mega tariu ni njuge na undekere ona haha ogo na andu mandekere tariu na ndeto gukinya ati tariu president noke arute mbeca kanitha acoke atuike through media cianyu ni aracokerio mbeca icio ku mundu ngirakara mu Kenya arakare ni giko kiu uguo itondu nake president ona ngithie katiba-ini niwe mundu wa kuunify bururi angikorwo ni mwaigua ringi ni aramuheire kindu mutagirio kuheo murake dautire state house iri oho mwethe atongoria ta ithui muke mucokie na gutiri mundu ngimuria tondu ngiringiririo Kamau ndingikuringiriria ati kekaramu gaka gakwa so o maundu marathi matari haya ndeka citha tutuhomuke mucimi rene no watwira horo wa bara niki kingi andu agwa kure Laikipia West mucimi wa cira wa Karani mekugunekana kio nondu waku we ukorwo wi thirikari-ini ukorwo gi support thirikari thengio muno Kamau wa mbere ngwire Kamau nie ngeingira andu agwitu ni murathina ngio muno ni njogu ona riu titigite kumathenia itiri irarikia bio tondu njogu he mititu iho kuria gwitu he mutitu witago Rariak he mutitu witago Marumaneti iho mititu yo yeri na andu akwa ni manjirire waingira ithu uhoro wa kuriagiro ni nyamu ici na ni kinyete handu tariu mweri muthiru no igwe ni cioragire mundu haria handu hetagwo Kauka makijira nyamu ici tutikwenda tuture tuthina na yana umenye uri gutuninira ni ndaikaria thina president witu tukiaria ngimurehe handu hetagwo muhotetu handu gatura getagwo Majani tukianjiriria rugiri rwa Rariak Forest na Kamau hinde yo gutugikira rugiri rungira president tugerie handu hakunengera contract omwe tondu ni rukunina mwaka mugima nigetha ruthire na ihenya na mieri 6 ni tumaganie maita meri contract omwe ke mwena uyu uri ungi riu contract omwe kuma hau Majani athiete mwena wa Thubiri athirukiire kundu gwitagwo na Ibromu ikurukiire Njorua na ni athiete wega muno na ke uri ungi nake agicoka mwena ungi wake andu athiereire kundu muhote Gatito athiete Amuthengera nigetha macemani haria Karandi rugiri ruru tigeire handu ta ha mieri 2
rukio rugithira right now njogu ni irathini andu aria marima no ndireciria iroma ni undu gutire na mai koguo ni turaraniria PS fortunately PS wa drive umite gwitu mheshimiwa Sylvia Musia na ni turaraniria nake nigetha tuone kana nyamu icio no ciambirie gutwariro mai kuu thiini nigetha ihorere koguo riu rugiri ru ona rwarika Kamau uhoro wa nyamu eheranire andu akoni megukoro makenete good haya uguo ri mheshimiwa Wachira wa Karani gukoro ugesupport thirikari iria ekuo ri yes kwina faida kana ni hathara kuri andu ari Kipia West faida nene muno hari andu akwa tondu barabara ta icio rami mangigagiciona na ngwire kama una ndinoka gwitia studio ni ri andari mujumbera mission ndakwira ndekirire kinya umuthi gutiri kuongerera kilomita 1 right now ni hindi ndoka kuongerera icio cia keri riu barabara ingigiri koguo ri andu ni marona umithio wa gukoro ngidi mwena wa thirikari nigetha andu itu mateithike tondu ingeikara Kamau miaka iri gutari undu rathie na mbere ri andu acio na makinyendaga no makanjikia nja nie nguruta wira na nguruta wira nginya andu akwa maiganire tariu uhoro wa githomo Kamau akoro ku mundu ra transform githomo gwakwa I can tell you na nino nyende ocere ona itariho uke muthenya umwe ingire macukuru maiganona shukuru iria jakete ngirikia miaka 5 gutiri shukuru turathie tugicie transforma tondu shukuru iria twakorire Kamau nyingi ni iria cia ma virep haya mheshimiwa tatu iria tere tuhumuke yes ni uraigua ta wina thina yes kana na mheshimiwa ria angi yes mukona ni uigua hi mai kurata mena thina wa riri yes ni uredo arute wira yes monore ungi ni urero ndungithurwo na waruta wira yes hena maundu werire andu yes na maundu macio no nginya magire kuri thirikari na muingi onaguo no ura kaya yes ni thirikari ino tareke to understand we na shimu ari agi agikuyu we yes twina ihinda irito ucio ni guohoro wa ma twina ihinda irito tondu riri wathie taru ndirathomire kanitha wa AIPCA kuria muhotetu na andu acio ri mathiete ona itariho magakora president makamwira amahe ngari ya Nissan president akijita akihe Nissan yodi matwarire riu ni ndathie kumatwarira koro tutire rumwe na thirikari ri president ni angirajitire ni koguo ri ici ni benefit andu marona koguo nie uri ingiona maoni makwa nie nguthie ndutite mawira maria andu aya maheire na ori reke makajaji na wira uria ndiraruta ukira kujaji na mundu uria ndirarumirira thank you katoikerie ne togocokereria mwiroreri studio twina mheshimiwa Daktari Wachira wa Karani mubunge wa Kipia West mukamutwira na wira uria araruta mukamutwira na maundu maria areka no mutikana mutwire na mundu uria aroi mathutha ndugathi harai ni twacokereria mwiroreri nigetha turekererie nderetino tunayo rucini ruru tuna mheshimiwa Daktari Wachira wa Karani wa kuma kuria Kipia West nekondo ni ejoe nekondo dana thie na nejore muikaraga mheshimiwa no atwira horo wa farafara yes na horo wa security macio ni maundu nie ndeoneire we ni ui na nginyo horo wa drive na human conflict na ariko niki kingi uratahira andu amumutigaire ajerie ne thirikari ne gutahwo gutahako nima na ndakuhenirie Kamau kiria kingi gigwitu ni uhoro wa githomo githomo gwitu ni gikoretwo githutha kidogo tondu kuni kundu wa settlement ria andu mokire aciari nio manyitanire magatema miti makarehe mathirevu magaka shukuru aria angi mari na kahinya kidogo magaka na mahiga no matiahuraga plasta matiekiraga furo ona matirisha na mirango gutiari irathi cia koro ihana uguo kuguria ndireka ni gutransform mashukuru macio nimo wira uria ndikirire ndenda legacy yakwa igakoro ni ndani ni randu guthinio ni nyamu
ndatiga ndahingura mabarabara na ndatiga kwina security gutiri mundu rathinio njoke ciana citu ikore igithomera handu hega riu macio ni mo maundu maria ndireka right now Kamau macukuru maria njakite mwaka muthiru ndirakire macukuru 42 mwaka uyu turenda gwaka 51 tuguthie uguo tuongereire nigetha tu transform macukuru maitu for the first time ciana cia gwitu riu irathomera irathi na tairo mabati ma box profile at least kundu kwina icio na ki ciana icio na ikeinu kona wathie cukuru yo kona ciana icio ni theru uri onge ni horo wa basari nie Kamau basari itu twahingire mweri 10 riu ni hindi turacie kagua na ithuira Laikipia West ndenda kwashua aciari ara marathikiriria kana mwana waku wa university kana college kana day school kana boarding gutire muciari uratuhoire basari tutakuhe koguo muciari wothe ni tugukorwo tumunyitete guoko nigetha tumuthahuthirie maundu maya ma murigo uyu tondu oguo igwire andu makiuga kuria macinani gutire na mbeca koguo tungithie tumahuthirie taru umuthi uyu cukuru nyingi irarihia 10,000 mwaka day school koguo nie ingihe mahe 3,000 nona da matiga mangangane na 7,000 na tondu county itu nao ni heana basari na hengi mahe 3 matigo na inya ona ngikoro uhuraga kibarua Kamau 4,000 mwaka mugima ni uguciera tondu rithi ya kibarua ukaheo 300 ukaria meri na family igana rimwe gatwara cukuru ndungega 4,000 mwaka ndungia 4,000 he mieri 12 ni ugucietha no riu tungi matigira uguo ciana ni kwa guthoma na amwe itu twathomire na mathina ni Kamau ngithoma ndathomaga itari iratu primary yothe ndekerire ngiratu ngithie secondary na niona ndeciragia fomu yoka iria ugite indo iria tuguthie nacio secondary kimwe kiari kiratu kaiwe wa githomo kiriko mweshimiwa nikindi kawamaka ni tondu Kamau andu arika riakwa aingi uguo niguo twathomire mutari iratu tutari iratu tuonaga na mwana wa mwalimu acio no tuona niona ndetwo fomu anu fomu yoka ndona kiratu ni kimuge indo iria twititio ndecira ni kugura tutware kiratu cukuru we ndona kuona bathi ya cukuru nie bathi ni ciana ciakwa irakuyo nio tinie umepitia tabu mingi twari na mathina eno wake tuthomire yes riu koguo nao andu aria turatongoria aria mena mathina ta me ihinda riu ndari no nyende nani kumehereria gathina kau kuringana na hinya uria ingihota good riu ri ucio ni horo wa githomo na thengio tondu ndirona ngiro haha ni urorete maundu macio no ni ndirerwo atire mweshimiwa thitima bado ndugomanetie iyo ndirenda gutikia na no thitima ingigomana by the kundu gwe thitima na gutarire gwe tofauti thitima ni rehaga wira ona nginya mathomo macio ciana iguthie gathoma yega hwaini tondu iria taru iria ithomaga na tugwatira ri nimwe ni kukwaga nginya maguta neguo mucokia kiuria kiugia thitima tondu ndona gikiurio haha ya thitima nie ndirahoya andu akwa Laikipia West mahe time kidogo tondu mwaka muthiru ri ni twari na ciringi milioni 50 cia thitima thiini wa finance bill no ria finance bill yagicokire kigwa milioni icio 50 ikiuriraho nie ndendete tungiagurire transformer ta 50 nie ngora na wodi thathatu bwana Kamau dina wodi ya Githiga wodi ya Oromorani wodi ya Rumuruti Township wodi ya Sarama wodi ya Marumanet na wodi ya Igwamiti ndendete at least ngae wodi ikorwo na minimum ya transformer 8 na nditungira kohotire kuongerera household nyingi muno no riu tondu yo ni yawe tutigugitindo hau ni ndirawake na thirikari na mbere ya mwaka uyu thire ningukorwo nyonete transformer cindira nigetha tuhote kuma connect tondu thina uria twinaguo gitu ri ni undu wa ndugukorwo migunda-ini ri transformer imwe kaga kusavu andu aingi muno ti toria tauni transformer imwe korwo isavite andu aingi muno koguo mahe time oro igi thitima haya good ni nguria ndikukoria ciuria cia mundu kiumbe nguria ciuria cia maundu ciuria cia itora na ciuria ikonie undu rahutia andu no horo wa mundu tutigane naguo ona mwandu aria maragia maundu ma andu ni micene iyo ni micene twarie maundu maria mateithia andu na maundu ti mundu maundu farafara ekuhutia andu aingi thibitari ni andu aingi githomo no mundu kiumbe aca iyo na nditeithia andu aitu thengio munene thengio mweshimiwa riu ndakirwo nguria tiriri
Nyahururu High School ekwanyu Nyahururu geographically gwito no ya administrator go kuma Nyandarua ni cukuru ya andu a Nyandarua yo ni cukuru ya andu a Nyandarua yo administrator go Nyandarua no ira Kipia geographically town ya Nyahururu thĩinĩ wa Laikipia he cukuru igĩrĩ ya administrator go kuma Nyandarua heyo na he ingĩ itagwo primary itagwo Nyandarua boarding rĩu nona no hai Nyahururu hai nikio matakionaga basarĩ hihi aria ciana citũ iria ithomagira Nyahururu hai Kamau ithuĩ nĩ tũciheaga no tutiheaga ciana ciothe cia Nyandarua tondu majority ya ciana ciumite Nyandarua no iria aciari ao mari agwitu tariu Kamau ithuĩ tutiroraga ati cukuru wiko tutiroraga wiko bora muciari no agwitu to tariu tungirwa ma university thĩinĩ wa constituency yakwa no university imwe iko ya Laikipia ciana citũ cia ciari akwa imwe Ipwani University ringi Kirinyaga University Imero Imaseno icio no nginya tucithomithie ni tuciaga basari kogwo ikore arutwo a Nyandarua a Nyahururu aria maumite gwitu ni tumaheaga basari good tatu coke ha thitima boga atia taturirikani horo dauga heo time ndina mubango ndiratindika na thirikari mbere ya mwaka uyu thire ri nigukorwo ndimetheire transformer kiasi reasonable dauga mahe time horo wa thitima yes na riu no gukindira atiriri maundu ma no mahotekikire mundu akirutithanagia wira na thirikari ungikorwo rahura na thirikari kama maundu na mundu ni endaga gatumira ugi wake tono wagirio gukorwo kiona kabere ni tukoragwo na ngi maita meri Kamau ngi korwo maita meri inzi kongi iri hanjugi ikuagira kibuyu-ini kia iria imata ikinyua ngi njugi ekuagira kibuyu-ini kia iria imata ikinyua tareka jokera mheshimiwa mheshimiwa ratura kwegi igere kana ngi mithemba iri ngi njugi ekuagira kibuyu-ini kia iria imata ikinyua iyo ne ngi njugi iyo ngi ne ngikirimo ekuagira kioro ngai ekuagira kioro ngikirimo riu none ici ngi ne maita ne ngigere riu njugi ekuagira iria-ini imata ngikirimo ekuagira kioro na ndaugo uguo tondu tuna miaka 2 na nuthu tutigarĩtie tutuĩke ngieriko ingĩciria nĩyo ya mbere kama yo ĩranyua karia tondu yake no akiona kĩrĩa ĩrarĩ kĩhoro ngikĩrimũ kĩhoro aya okay riu uguo nĩ njuge karia-inĩ na njuge nĩ ĩrarehire ramicio njuge nĩ ĩrakĩra rũgiri rwa njogu njuge nĩ ĩrathondeka macukuru na ĩkaheana basarĩ ngijoge what do you mean gino kelimo rekio nereko na kiro ne kire nere ariri irarwa na thirikari ihinda riri ne ogi kelimo ni irarwa na thirikari ihinda riri niguo ningemioya tundu riri gutire kindu gutwarira andu ako riu ndiraiguire amwe makiuga acio me mwena ucio makiuga ati no nginya ati kuheo project ni right yako na ndirarega ni mani right yako no ngeimo gwika atia right ogwika atia ungeimo gwika atia riu maundu mamwe ni mekwenda maroro tondu kwana koro andu upinzani na makaga maundu maingi muno na kwana koro angithirikari ni no magateithia muno riu we ukundecide haya good negugete ndikwaria horo wa mundu no ni ndiraigwa ngitinde kuone kiuria kimwe haya muingi uyu uitore andu aya itore yes ni mainamire ngoro yes na tamarakarire ni tondu uria gwathire kuria bunge yes kuhagurwo kwa deputy president na kurehwo kwa deputy president uria weku ugori atia geke yes uri undu muonete kuri ugaruruku muonete hindi ya na hindi ino ona gutuika uyu weku akoretwo mieri 3 tu ana thiko igana rimwe niguo ndironire ni mieri 3 ingiuga atiri Kamau nigetha wira urutike ri nigetha wira urutike ri andu no nginya makoro merumwe mangikorwo matari urumwe ira ndungirutika
taru haria twakinyite ri twakinyite atiriri munene wa bururi na munini wake ri ni makinyite handu magakinya riu undu matangirutithania na riu mangiagire kurutithania na twatigaritie miaka 3 ri no ni ithuĩ tukaga ũndũ wa gũkera andũ itũ arĩa matutumire tondũ andũ itũ ri maũndũ marĩa ona ithuĩ matiatũhutagia ithuĩ tiga mokire gũtũhutia ni ũndũ wa gũikia kura ri marĩa matiatũhutagia tondũ tũtiũĩ ũrĩa matwaranaga no ni twakinyĩte handũ tukona riu andũ aya nĩ maremaniro na ingĩhana example ya family kama uri taru family ingĩkorwo mũthuri na mũtumia nĩ maremanwo ri ona mangĩthiĩ igoti ũmwe athiĩ igoti riuga nĩ maikaranie kwĩ maũndũ igoti ritangiuga meke ithuĩ tiguo na riu hena mĩaka 3 ri tũngĩikarire ũguo mĩaka 3 niĩ ngĩciria ũguo gwathire nĩ sawa president yethe mũndũ ũrĩa mekũhotana nĩgetha marute wĩra tondũ rĩrĩ mũingĩ wa Kenya ri nduga atĩ ũkũnya mĩaka 3 na kuguo ndĩrona wĩra nĩ ũrathiĩ ũkĩrutagwo ri tũhe timu ĩno ihinda tuone nĩ atĩa megwĩka maũndũ marĩa megwĩka tuone kana nĩ tũkuona transformation ya kuma harĩa hakinyanĩte nĩmo maoni makwa na no ngoro ndĩ wrong nĩ maoni mega amu nĩ maoni maku nĩ makwa na nĩ Ngai ũgũkĩrĩte maoni macio nĩ Ngai ũkweta mũgambo ũcio mũcimi ndagĩtarĩ Wachira wa Karani tũgũkinyĩte thitima nĩkĩ kĩngĩ mũratahĩra andũ kuma thirikari-inĩ riu ngwenda kuga macio nĩ mo maũndũ marĩa ndinamo ũhoro wa thitima ũhoro wa gĩthomo mbuthi mĩako ya macukuru na bursaries ũhoro wa kũgirĩrĩria nyamũ ũhoro wa barabara na ũhoro wa security tondũ ĩyo nĩyo mandate ya mũndũ wa national government macio mangĩ rĩu mambegie mathibitarĩ megie maĩ macio na tũbarabara tũrĩa twa kũhungura kũrĩa matũũra-inĩ na ngirigaca macio matikĩrĩ mwena wa county neguo thengio muno macio makĩrĩ mwena wa county thanks. Can Mheshimiwa clarify which county is supposed to support Nyahururu High with NGCDF projects? Yes. Is it Laikipia or Nyandarua County? Let me clarify. Ni wega gũklarify. Please do. Twina aruto ona to Nyandarua na Laikipia. Twina aruto nginya kũndũ kũngĩ ta Naikuru na ona county ingĩ tondũ Nyahururu nĩ cukuru ya kĩrathi kĩa igũrũ. O mũndũ wothe ena responsibility. Akorwo ni niĩ ndĩna responsibility ya arutwo arĩa maumĩte gwakwa constituency mathomagĩra Nyahururu High. Nayo Nyandarua ina responsibility, ajumbe a Nyandarua mena responsibility ciana iria ciumĩte kwao. Na arĩa angĩ maumĩte kũndũ kũrĩa kũngĩ mũnjumbe o wothe kũrĩa mwana umĩte tondũ mwana e constituency ĩrĩa umĩte niwe wona jukumu. Ĩyo nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma bursary. No ũhoro wa development no ĩkirwo nĩ mũnjumbe wa Orojororok tondũ administer through Nyandarua. Okay, aya kama ũgĩthia Mheshimiwa mũrie barabara ya Rũmũruti na Nyukie kaĩ yatigĩirwo Kĩrumi tondũ ndĩaragio ũhoro wayo Rũmũruti na Nyuki ndĩrĩ atigĩrwo Kĩrumi nĩ ngwenda kũmũkoreka nĩ wegereire harĩa nĩyo kugaga yo wathire yo thigereire hajiji ũngĩthiĩ nayo gũthiĩ ũhĩtũkĩra kũrĩa hetagwo checkpoint ũthiĩ ũkaumĩrĩre na Nyuki ona Nyuki harĩa hakoragwo na majuni barabara ĩyo nĩ ya kilomita 80 na rĩu kilomita 80 bwana Kamaurĩ barabara ĩyo nĩ koragwo na problem tondũ ĩturavacĩte constituency ngũrani irĩkũ nĩ harĩ Laikipia West ukwambĩrĩria na Laikipia West ucoke uingĩre Laikipia North ucoke ũthiĩ ũkore Laikipia East ũkĩrĩkia ũkũrĩkĩria na Laikipia East barabara ĩyo nĩ tũikarĩte na president na mũjumbe Mwangi wa Kĩnjũrĩ na mujumbe Sarah Korere including ona women member of parliament witũ nĩ tũikarĩte thĩ na tũkaharĩrĩria no right na ũrĩa tũĩrĩ thirikari ndĩ na mbeca cia kũigana kwoguo right nao twarĩkanĩire nao twambe tũheo mbeca cia maintain na maramu for the time being kamũira thirikari stabilize ihote kuona mbeca cia kũigana gwĩkĩra barabara tondũ gwĩkĩra kilomita 8 rami
ni mbeca nyingi Kamau ni billion 7 na riu tondu thirikari ndiraiti nao ri tugite twambe tumike ta first aid tumikire maramu tumimonde na niguo turapurani naguo no tutiri turagia budget na tiganirio kana kuriganira ni kiwango kia mbeca gitakinyanire. Aya watwira horo wa security ni urwete naguo na ndirikana ona rira wokaga guku ri afu ndwatigire andu ona maga guguthura no na ria mataguthurire mundu ndarakaraga wagenirie muno ni mundu ndarakaraga Kamau andu aya mena demokrasia ya guthura mundu ria mekwenda gitini kiao ndigiikarire on behalf ya andu ara Laikipia West mangiuga ihinda riri manjira hurukeri Iraki ndiraki marakarira na kindu kiao niki ithitiguo mundu ndagirio kurakara no na tondu ndi muturi waku ri na nikuo gwakwa ri tuguikarania nao ona andu aria gothe maikara ku matikona itina maikaranagia kuo ugu tugiikarania nao mundu wa defense ni wakwanyu mundu wa defense witu ate uramenya ate Laikipia defense PS wa defense yes PS wa defense mheshimiwa Mariro ni wa gwitu ni amuteithagia na defense ino yake defense muno no reke tuge iria ithuĩ tuhutagia muno ri ni no ya provincial administration internal security tondu nio uhoro wa giteri jeshi ciukaga riria kungikorwo kuhiuhite muno taru hindi yo twaheo NPR ri hindi yo nio kwari kururu muno riu hindi yo president ni ogwite nginya jeshi ciuke ku operation neguo thagio na Laikipia ni county ya Kabira nyingi na ni moige koyo amwe metha ndakorire amwe mararia ikoyo ona ndungimenya makiaria hau ndungimenya hata kumaira ugu ati ni Kabira no ucoke uria wothe uruga ni maraigua na ni moe kwaria ivyo naguo urona ati wathani uyu na thirikari no yekuo wa mirora ri tondu we ukire thiini haria ni ndirakuna hari ukoragwo ri ino ni ndi thiini yakiona hari ukoragwo muthamaki ahuguro guo wi hau ri twarie mafio fio mweshimiwa ri tondu ni ndeigua rimwe ngitukanirwo hanini na ningwenda mundu ukundeithia ninguguteithia korwo ni ngota ni thirikari no nigateithia kengwire Kamau wona a Kenya metikira kunyita mbaru muthamaki wa bururi uria twinake mibango ye nayo ya bururi uyu ari ithu tumukuhireirie ni mibango miega muno na ngwire ni twegathina bururi wa Kenya tondu ithu kindu kigeni gioka tutaroi horo wakio ni twendete gugikiruta mahitia taru ngiririkana Kamau tondu ari kuori riria president the late Mwai wa Kibaki ikarire ri minister wake wetago the late Michuki akiuga riu ikuo ni ikoretwo nyingi muno barabara-ini especially in December akiuga ni garia ni sani niwe cia kuaga ndu nginya thate akiuga riu watho uroga na tiguo rekiriro mweru niguo toire ugaga ni sani iri kuaga ndu 14 na andu ni mareo haga micibi nerithiaga speed ya 80 kaba mau bare ria ari bururi uyu undungi haetikirie in fact ona andu Mwai wa Kibaki mamwitikirie tamu yake ri mwaka wa 8 ugiririkana bara 2007 2008 yaruiro ni undu andu makiuga uria president emundu watu Mwai wa Kibaki no ririkane nikio kwaruiro bururi uyu ati gutiri undu areka kogo undu mugeni president yoka arehe maundu meru tuiguaga ati Thika super highway ni rako andu makarigwo ni ndu ici umuthi kama gutangire super highway Thika ri andu ni mangekinyaga Nairobi tungioga mathaa matano ni manini matano tugethia muthenya ungegathira riu ri maundu maria president arabanga ri ni meru kuri ithui tariu akorwo ni uhoro wa modo ya university affordable housing SHA unyu nyamu icio ciothe tariu ndirenda kumitetera muno no ngwire ta SHA ni kama umbere-ini ri ndirari NHIF ndiratinagio 700 umuthi uyu ndiratinio 32,644 no ri ho no gukwira ndirakwira no riria nani ndirakena
as long as mbeca ici nĩ igũthiĩ gũteithia mũndũ ũrĩa nake wĩ kũrĩa gwakwa Laikipia West ũtahota tondũ kama ndĩrathiaga harambĩ ta 10 cia mũrimũ koguo ingĩehererio harambĩ icio 10 ona nĩ ngũkorwo honoketie mbeca njega gũkĩra kĩrĩa aya nĩguo thengi mũcimo ũguo horo wa ndagĩka ĩmwe tu na wacoka Laikipia West mageithie mũno wathi harĩa Sara mageithie Kang'ethe wathome mũno na mũndũ ũgwĩtwo Joshua ona Elijah ngwenda gũcokeria andũ a Laikipia West ngatho nĩ kũhe nafasi ndĩmatungate ta mũjumbe wao na ndĩmere niĩ ũtukũ na mũthenya ndĩreciria ũhoro wa Laikipia West na mĩaka ĩgĩthire 5 nĩ tũgũkorwo tũtransformete Laikipia West ũndũ ũkũmakenia ũhoro wĩgiĩ security ndĩrenda kũmacua niĩ ngũrutaĩra na thirikari ĩrĩa ĩho na nĩ tũkũmahe ũgitĩri gũtirĩ mũndũ andũ marĩithie kĩrĩa mendaga kũrĩithia andũ marĩithie harĩa mendaga kũrĩithia mbora nĩ kũu kwao na gũtirĩ mũndũ ũrĩ mathĩnia nĩ ngũnyita ũhoro wa gĩthomo na njĩra nene nyenye kũnyitĩrĩra ciana citũ nĩgetha mĩaka ĩgoka ciana icio nĩcio igakorwo igĩtũreplace na barabara icio ndauga nacio ndĩrenda kũacua andũ nĩ ngũrũmĩrĩra nginya budget yacio nginya nyone nacio nĩ ciako asante thengio mũno mweshimiwa ndagĩtarĩ Wachira wa Karani tũgũkinyia hau nĩgetha wagĩthĩnji nake oke atindĩke atwarage makĩria ũhoro wa ũkũrĩwa matũra mekorwo na mweshimiwa Kongo Smart nĩ MCA mweshimiwa Wachira wa Karani atwĩra hena ngigĩrĩ ndiemwe ĩrakwĩrĩra gĩteta-inĩ ikenyweria imata ngiyo ege nayo irakwirira kioro muroreri ni ndamba kumira ngoka thaa imwe cia hwaini ni tondu wa mohoro mainoro hwaini na ma inoro thaa ithatu turatanya ukorwo na muheshimi wa senator wa Matinga wa kuma county ya Nyeri mumwiregari muriga kumuiguari ni aroka ena ndumiriri ahetwo ni Ngai arada kuheana koguo tũkorwo na mushimi wa Matinga niĩ yetagwo Kamau wa Kang'ethe mushimi wa nĩroragĩra inoro mũno nĩke bindi kĩrĩkũ wendete reke tuge nĩ hakuhĩ yothe rĩrĩa ndĩ na mweke tiga nĩ ũndũ mawĩra maitũ nĩ magĩtũmaga tũkorwo na kũrĩa bĩrũdi mũno niĩ nĩ nyendete bindi cia inoro na nĩ ngenaga mũno ndĩmeraga tita gũkũ kumago niguo asante thank you muno asante sana nega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ĩno rero rĩraitagwo tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ harĩa hothe karibu sana njĩra yothe ũratwamũkĩra nayo mũno YouTube mũno nginya arĩa maraturĩra kũgerera Citizen Digital App mũndũ tũrenda gũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria tũkĩrora ũhoro wa ũrĩa andũ ethĩ marauga na thĩinĩ wa studio ndacaria MCA wa kũrĩtwo Kĩamwangi nĩ wadi ĩmwe iria ithondekete Gatundu South kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na twĩna mũmbunge wa gũthurwo ũgwĩtwo Kongo Smart tukaria maũndũ maingĩ mũno ũgĩkorwo na kĩũria ndũmĩra no njĩra yothe ngera kũginyana nayo gũtirĩ njĩra cia kũmũtoe ciothe nginya 22488 na namba ya SMS ũndũ mũna ha YouTube watũma kĩũria nĩ gũkorwo gĩkĩona mukana te mheshimiwa Kongo Smart good morning uhana atia niĩ ndĩ thayũ kũrĩa umĩte nĩ kwega na gwitũ nĩ kwega yes gwĩciria thayũ nĩguo mũingĩ ndiguo ngeithio cio ndĩnacio nyingĩ mũno yes mũno nĩ ndĩrakĩrĩte andũ nĩ ndĩroka gũkũ ũmũthĩ ũkĩnjĩtĩte yes na andũ mangeithia mũno nginya tungatĩri tũkoragwo no gwitũ yes especially andũ hĩndĩ ĩrĩa ndacagũrirwo nĩ ndanjirie nĩ ndaugire kĩndũ gĩothe kĩheanagwo nĩ mahoya gĩtũragio na mahoya tukiuga nĩ tũrĩkorwo na mũcemanio kana ka mbere o mweri na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũcemanĩtie maita 27 wow koguo nĩ kuga nĩ mĩeri 27 tũtarĩ twatĩrĩria rĩu atungatĩri acio nĩ manjĩria ngũgeithie mũno aikari a Kĩamwangi na andũ a mbunge itũ ya Kiambu nĩ manjĩra ngũgeithie mũno ndagaithĩka na andũ aingĩ mũno manjĩra ngũgeithie nginya mũrata wakwa wĩtagwo Joe akoragwo kũrĩa California na mũrata waku nĩ akwĩroragĩra mũno asante Joe ndamuona Joe California ndamuona na ndionire nĩ araihire mũno mũndũ mũraihu mũno gĩthĩka Joe rĩu mũndũ gwĩtwo Kongo Smart rĩ nĩ Joe nĩ ũkoretwo ũkĩrorera bũrũri na Gowe MCA ndĩra twambe tũrore ũrĩa bũrũri ũhana coka tũikũrũke gwaku kũrĩa Kĩamwangi nĩ ũkoretwo ũkĩrorera bũrũri ona bũrũri ũhana atia with your own view itari area ira gwatiriri ati ni takurindwo urarindwo uri ukucokia weta muheshimiwa wa guthurwo kuria Kĩamwangi na bũrũri ũhana atia ngũciria nĩ wega kwaria ma tuge ati bũrũri ndũrathi wega na ũkĩaga gũthi wega niĩ ngĩrora niĩ ndĩ ta mũtongoria mũthure uhetwo igĩrĩrĩki nĩ andũ
nĩ nguona nĩ ũru mũno gũtũra atĩ tũtũraga hingo ciothe kuma rĩrĩa twacagũrire 2022 nginyagia thaa ici tũhana tarĩ o campaign tũreka nginya mathaa ma kũruta wĩra kana wĩra ũrĩa ũraruta ũgakorwo ũrakunĩkwo no siasa kaũndũ kanini ũrageria gwĩka ũkona karakunĩkwo nĩ siasa niĩ ndarora nĩ nguona tũtirathiĩ wega na nĩ twagĩrĩirwo kũrora maũndũ na njĩra tofauti na twagĩrĩirwo twĩcirie mũno na tũrore rũciũ rwitũ kũrĩa tũrorete ta bũrũri tũtikarore ta ũrĩa tũrerwo atĩ nyũmba itũ kana kĩ tũrore ta bũrũri na tũrore ciana citũ rũciũ rwa ũrĩa ruhana ũngĩrwo genuine warĩrie mũkenyero ra gũthikĩrĩria ũmwĩre ũndũ genuine ũrĩa genuine na maya kwĩhana rĩ ũngĩmwĩra atĩa ingĩmwĩra atĩrĩrĩ thaa ici rĩ nĩ maumĩrire mweri wa kanana 2022 na magĩcagũra atongoria arĩa macagũrire gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩgwĩkwo 2027 na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kura gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ũrĩa arona ageka hĩndĩ ĩyo gũtarĩ kũringĩrĩrio no rĩu kwa rĩu niĩ ũrĩa ingiuga niĩ hakwa ndĩ Kũng'wa wa Njikũ ingiuga thaa ici twambe tũreke kanya karĩa twaheire atongoria arĩa twacagũrire tũreke tu mambe matũrutĩre wĩra andũ nĩ magoka na scorecard nĩ tũgaka ũrĩa tũkenda hĩndĩ ĩyo arĩa maratwĩka ũru ndũĩ no tũrona na arĩa maratwĩka wega ndũĩ no tũrona matua maitũ nĩ tũkamatua hĩndĩ ĩyo no tũtige kũruta gũkorwo atĩ tũraikara thaa ciothe na marakara gũkorwo atĩ mũtongoria hihi kana mũndũ wothe auga ũũ nĩ irumi kana hihi gũcokanĩria ũru ngwĩciria tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ no twage gũkorwo na njĩra njega na no twage gũkorwo nĩ tũkaumĩrĩra handũ Kũng'wa wa thaka nĩ ũkũrumwo tondũ Akenya waria wamera ũguo marehe ũrĩa marenda kwĩrwo na warega kũmera ũguo nĩ roreka ũkerwo itha wĩ mũrĩhe ũkerwo itha wĩ blogger kana ũkerwo nĩ kanyamũ hetwo kana wĩ ndũrĩ ndũrona mwega cũcũ anjĩrire atĩrĩrĩ mwaria mandendwo na niĩ kaba njugaga kaba kwaria ma o mũndũ ena matua make marĩa tũgatua nĩyo nĩyo ma nĩ atĩ thirikari ĩrĩa ĩho nĩyo ĩho ya 2027 nĩ tũgakorwo twĩbangĩte tũmenye kũrĩa tũkarora ona ũyũ tũrauga ũhoro wa Ruto na arĩa angĩ tũrauga no ugĩte nĩ agakorwo ballot-inĩ 2027 no wĩna kĩrĩko na Ngai atĩ nĩ agakorwo arĩ muo hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ egũtũrora na reke ngwĩre thĩinĩ wa ũtongoria kĩrĩa gĩthũkagia atongoria no ũtongoria nĩ ũhinga no ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩ tuoire kĩrĩkanĩro niĩ thani hakwa ndoire kĩrĩkanĩro mweri 21 wa kenda 2022 ngĩhĩta ngiuga nĩ ngũrutĩra andũ a wĩra rĩu thaa ici niĩ kĩongo gĩakwa na focus yakwa ĩrĩ kũrutĩra andũ wĩra tarĩu niĩ ndirĩ ndatwĩka MCA rĩngĩ ndĩna mĩaka 2 tu no nĩ tũgũgĩkinya hau ngĩkwĩra marĩa twĩgĩkĩte hihi na mĩaka ĩyo 2 nĩguo Kiambu kũhana atĩa ũyũ mabũrũri ũcio mabũrũri Kiambu kũhana atĩa Kiambu ti kũũru no tũrageria kũruta wĩra ũigĩrĩrĩki ũrĩa tũkĩhetwo nĩ mũikia wa kura wa Kiambu na nĩ tũgeretie nĩ tũrageria na nĩ njũĩ icio iria cikĩrĩ kuo tũkĩrĩ na icio here and there tũtakĩhotete gwĩka mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ barabara mangĩ nĩ tũkĩgeretie gwĩka nĩ ũrona nĩ tũraka ECD nĩ tũreka maũndũ marĩa mangĩ basarĩ nĩ icio nĩ tũraheana no maũndũ marĩa tũtakĩrĩ tũrahota gwĩka nĩ tũrageria kũborora ũrĩa tũkũmeka na cira wa nyũmba itũ tũgakĩgeria gũkĩũcira kũrĩa bunge kũrĩa tũrakĩona twĩna thĩna na executive tũgaikara thĩ nao tũkerana haha tũgwĩka na tũgwĩka ũũ ũhoro ũrĩa wĩho mũnene thaa ici nĩ ũhoro wa barabara nĩcio tũrageria nĩ ũronire mũthenya wa Friday last week governor nĩ alonchire kĩndũ gĩgwĩtwo road maintenance program ĩrĩa rĩu tũgũkorwo tũgĩthondeka mabarabara maitũ nigetha matuĩke makũhetũkĩka tondũ barabara cia thuta rĩu gwitũ kĩa Mwangi kwĩna tũbarabara njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩrora na nĩ njũĩ no gũkorwo kĩrwo nĩ andũ no ti tũingĩ kwĩ wondi iria ciĩna mathĩna maingĩ gũkĩra ma kĩa Mwangi mabarabara mathĩna marĩa me kĩa Mwangi timo me wondi iria ingĩ na njĩraga andũ tarĩu ũngĩkompea wondi ya Theta nĩ thiaga Theta nĩ ndĩ arata ingĩ mũno kũrĩa Theta tarĩu barabara ya kuma Matangi gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo junction andũ arĩa maikara na kuo arata akwa mũndũ gwĩtwo Ken wakora nĩ thiaga gũcera na hau hake John wa Phone Place maikara na hau Martin wa Janet maikara na kũu no arata akwa ndĩ maceragĩra andũ acio manjĩraga gũtukaga hwaĩ-inĩ gũtukaga maririkana nĩ kũinũka marainũka bara ĩrĩa maragera bokanjia kũmaka kĩroko gwakĩa wameririkana nĩ ha ũragera ũkaigua kwamba gũkomakoma koguo no nĩ njũĩ kwĩna program njega nĩ wega kuga ũguo hena program ya World Bank ĩtagwo KUMIP ni horo wa mbeca cia mobility ciroka through the county government ya Kiambu koguo barabara ĩyo nĩ gũkorwo gĩthondekwo ngwĩciria kahinda gatarĩ kũraihu kuma Kimbo gũthiĩ nginya junction
icoke nginya Olive ithi handu hetagwo Ngoma Tupu no ni hatigirwe to Ngoma Tupu ngane je ndaraca ya Ngoma Tupu ni jete munana muirore munana ithi tu MCA wa ni wa kuonania njira ngugeithie muno ni ngumurite ndiro ndageithika ni murata wakwa tareka tucoke haria Kamwangi Kiamwangi gwaku ni Kiamwangi kuria kwi wa Mwangi na Kiamwangi na Kamwangi riu we gwaku ni Kiamwangi Gatundu South na njigua andu Gatundu ti barabara muno imagiaga ni maundu mangi matigarite ta horo wa njohi ni yathirire kuria wa Muguthuko kana Muguthuko ti gwakwa wa Muguthuko ti gwakwa no riu gukoragwo muhaka-ini no ni kugeranitio na kuhurana na njohi na njohi irio kuo no ni turera andu aria magirire tondu ithuĩ county tutihotaga muno kuhurana nayo tugeraga thi kidogo no the national government neo magirwo kuhurana nayo muno taru itura ritu ria Ng'enda he handu harendio njohi muno na aciaria kuo mena ruo ruingi muno no ni turageria kuhurana na njohi ni guthira gwitu mathina maria makoragwo kuo ri ni makwina tuthina twa bara twiri tutatu no mathina riu mau raigua horo wa njohi ni ukoragwo ni muingi muno uhoro wa anake itu gukorwo matari na wira na mawira ni horo wikuo turageria kurora uria tuguteithania uhoro wa urimi taru andu agwitu ni arimi ungithie gwitu Kiamwangi gutiri mucii utari na mutu wa mukorofia ya na andu aria mokaga gutugurira kuu angi maumaga na kuria kundu gwitwo Murang'a na kundu kuingi maumaga na kuu no ni turageria gwicokanĩrĩria na taru gwitu matura maitu ni ndiracokeria nginya ma chief aitu ngatho muno njata muthuri wetagwo chief munene wa kuria Karebu turega gukorwo na forum na tukiuga uria turikoragwo tukinyitanira twi hamwe tugakorwo tukiendia tugitua mikorofia hindi imwe ithuothe na tukamendia bei imwe iria tugukorwo tuiguithanirie nigetha tweherie nginya uhoro wa wici wa mikorofia ta njira atiriri gwaku Karatu ye gwaku Karatu ndiri gwakwa ni kia kurikiria kindo na kiorio hagia Karatu no ta njira atiriri ati kwina maira marari ma county maira ma TVET andu agoku Kiamwangi ni marenda maira macio mawira ma TVET ati kwina mawira kuna jobs za county na jobs za TVET o ni ciko kuma Kiamwangi uranjira uguo ngwiciria horo wa wira wa TVET ni njui TVET ciekuo ni turoyana na ni tukoretwo tukira anake maumire nigetha meke kothi cia moko no horo wa wira wa TVET hau kono githomo nikio murahe andu mundu akianjiria wira na tura andu korwo anake itu na iritu korwo mundu no ahote aingire TVET ici twina cio taru ni tumahea basari taru gwakwa ndi maheaga basari othe ndina TVET imwe etagwo Gathage hari utanakinya Ng'enda hau kiharo-ini kiu ki hau na turenda gukiminenehia kidogo na turongereirie arutani riu ni turenda kuminenehia tumirige wega nigetha anake na iritu itumone handu ha guthomagira na to anake tondu TVET ndiroragwo miaka koguo na mutumia ungienda guthi kwiruta gutuma hau athie hau erute agia certificate yake nigetha akirutage wira mutu gitwo kongo hekiria ndirona Kenya makiuria hihi utongoria ni uratwarana na uria wananchi marenda tiruga ukarwa Kiamwangi ri uria kiothe kieko kia gutwarithia Kiamwangi na mbere ri na matanya kana expectations cia andu a Kiamwangi ni iratwarana kana thina urokira ha thina uroka ni gukorwo ati oguo ngugite horo wa siasa uria cikingihite muno ugakorwo na weka kaundu andu ni maraga gukona tondu andu mareciria horo wa siasa kana marenda gutinda magikwira ati anga wagirwo gukorwo wi mwena fulani ya waga gukorwo wi mwena fulani no nginya uhuru na nie ndaugire nie ndigukorwo ndi mwena gukorwo ndi thirikari-ini tondu ni ndoire kirikaniro ngihita ngiuga ni ngurutira andu a Kiamwangi wira na kuria wira uria ingiruta ni uria hetwo ni gatiba na mwaki hoyagwo kuria kwi ndogo turia nini ndonaga cucu agitwira tu ibati tuthie kwa neighbor tukirutirwo mwaki tondu mwaki hoyagwo kuria kwina ndogo riu nie tondu DMCA tutikona kigena gia kuruta wira mureja gwe guikara hakuhi nake muno ni gavana tiguo kuu nikuo nguthie njuge hena barabara ya haria Kiriko irabatara guthondekwo he barabara ya Kang'ang'ire kwenda guthondekwo he Kawandang'we kwenda guthondekwo he barabara ya Mutoi kwenda guthondekwo na bara iria ingi ni ngumera hena basari andu itu ciana cina thina ni cirenda guthomithio ni nguthi kumera hena thibitari itu ya Ng'enda twagirwo gukorwo riu ikianjia guthondekwo tondu ni turame upgrade Ng'enda hospital haria nguona nafasi ya gukinyira national government tondu nona national government gavana witu no age gukinya haria nguna nafasi ya guthie national government no nginya thie munene nigetha riri tukigeria kureherera andu aitu haya kiuria kingi we wathurithwo na kema gia Tujibebe ni ndathurwo na kema gia Tujibebe mutongoria Tujibebe tha ici thirikari-ini ni araheirwo giturwa kia minister no njaribu kuigua your first reaction wa mbere ni ngwenda kumwira congratulations ni my former party leader ni agitigire gutuika party leader no nginya resign gutuika party leader na ithui ta kiama
tukoragwo tukire aigana ona aria magicagũrĩtwo ithuĩ ta kĩama nĩ twamũheire blessings citu na nĩ twĩ nĩ ekũ deliver na ministry araheirwo nĩ ministry irabatara gukorwo ari sober na mundu focused uria ithuĩ tũĩ tondu nĩ mundu tũĩ nĩ adelivaga koguo niĩ ndĩna mwĩhoko mũnene atĩ nĩ agũteithia anake aitũ nĩ agũteithia Kiambu nĩ agũteithia Mount Kenya nĩ agũteithia bũrũri ũyũ witũ thĩinĩ wa ministry ĩyo mathurĩtwo na NAPS Napoleon twathurĩtwo na mheshimiwa Napoleon waura wa kũrĩa Ting'ang'a na mheshimiwa Boxer wa kũrĩa Karori na mheshimiwa Kimani wa Nduta wa kũrĩa biashara yani Kiambu MCA ana agũthurwo atujibebe na tukanominatorwo erĩ na twina nginya MCA kũndũ gũgwĩtwo Taita Taveta mheshimiwa etagwo mheshimiwa Dan tujibebe haya ndero ngwĩra nĩ ũracira wega nĩ ũra express na ũgatako issues ũrĩa kwagĩrĩire Salimia Muhesh sana tũrakũrĩa tũgũrĩtwo Hosana Hotel kũrĩa kwa Dickson acio nĩ andũ arĩa mekeno nice atĩ ũcio no tũmũkombore oke na gũkũ kwao no komboro nĩ andũ a Murang'a okay ndĩrĩoka gũcera Murang'a mũtongoria mwega no according to you mũtongoria mwega rĩ nĩ ũrĩa ũtarĩ mũteti tondu muteti eciragio horo wa githurano kiria kingi kiroka no mutongoria eciragio horo wa the next generation ucio niwe mutongoria ni mwega ni uria urakorwo ri focus na wira uria athurirwo na uria etirwo koguo nie hakwa ndona gĩkio nĩ wanjĩra kwa kwĩna makorobia mũrogotora mwendagiria andũ a Murang'a kana he ũndũ ũngĩ mũngĩka namo rĩu ngĩaria ta Kĩamwangi nĩ tũrageria gũcokanĩrĩra tũkorwo na society twĩ register othe mũndũ wothe wĩna mũkorobia ũrĩa kahũa gwakoragwo atĩ wĩna namba ya kahũa kũrĩa ũratwara kahũa tukorwo atĩ thikũ iria tũratua kahũa mĩkorobia itũ tukoya tukamĩtwara tuthondeke collection center na twethe andũ arĩa tũkũnyitanĩra nao arĩa mehotaga gũka kwĩtwera mĩkorobia itũ magathi kwendia na twarĩtie na andũ aingĩ mũno nginya arata akwa metagwo Mofam na andũ angĩ arĩa tũke tũpatine nao nigetha matuage na mĩkorobia itũ tũragũragĩrwo nginya ciringi 6 o kũrĩa andũ aya moya mĩkorobia mathi kwendia na kũrĩa nja mĩkorobia endagio nginya ciringi 80 ona 100 tũngĩhota gũcokanĩrĩra ũguo tũkorwo atĩ mũndũ nĩ arahota kuoya mĩkorobia ũgatwara hana ũgatũmĩrwo message ũkerwo mũthe watwara mĩkorobia ĩno yatua kũrĩhwo ĩkarĩhwo kona atĩ wendetie mũkorobia mbeca nini mũno nĩ ciringi 15 mũndũ ũcio wona tũngĩka ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ arĩmi aitũ a Kĩamwangi hĩndĩ ĩrĩa tũraheana basarĩ ndaheo fomu iria heagwo nĩ gavana fomu 400 andũ mokaga andũ ta 3000 hĩndĩ ĩrĩa mena mbeca mũhuko matiriũkaga ingĩ githĩ tiguo nĩ tondũ nĩ marakorwo mena rĩrĩ mena mbeca iria mararĩhwo cia mĩkorobia koguo nĩ ndahota kwehererio thĩna mũnini wa basarĩ nĩgetha hote kũndiru na mathĩna marĩa makĩrĩ kuo tondũ basarĩ ũkoraga ũraheo basarĩ fomu nini no andũ nao maroka marĩ ingĩ mũno ĩkarigwo hihi ũkwanjia ũtigeu no hĩndĩ ĩrĩa rĩu andũ aya mena mbeca mũhuko raini ya basarĩ nĩ yathirathira kĩrĩa kũratika andũ a Kiambu nĩ mararĩhio magoti mena goro mũno tarĩu ngona igoti rĩa ngona SBP andũ mahũra biacara nĩ maranegena mũno ũgakora kĩrĩa ndĩ na goro no tũnjohere tũngĩ tũretererwo hau ũgakora nĩ ciingĩha mũno nginya andũ aingĩ nĩ mekorwo nĩ kũhũra biacara ndika nĩ mwaritie na gavana maũndũ ta macio ngwĩciria nĩ kũrarĩ na issue ya finance bill ĩrĩa twĩrĩga kũhĩtũkia ndĩarĩ ngazete no nĩ ĩrangazitwo last month koguo nĩ ũrakoraga office imwe nĩ marahũthagĩra the previous act rĩu kũu nĩ kuo ũrakoraga rĩngĩ kwĩna no ĩrĩa ĩkuo thaa ici ĩrĩa twahĩtũkirie ĩyo nĩ hotete kwehereria mwonjorithia magoti maingĩ mũno na ndĩrauga ũguo ndĩ ta vice chair wa committee ya finance ihoro wa maĩ ma mũtate na ng'enda gwathire atĩa maĩ ma mũtate mutate borehole nĩ tũramĩkĩra solar nĩ tũramĩsolarize tondũ hĩndĩ marenjetwo hau na renjetwo 2015 thĩinĩ wa Kolobe tondũ MCA nĩ Kolobe ũthiaga gũkĩrobe development nĩ twaheirwo na tũkĩrwo nĩ gavana atĩ nĩ tũgwĩkĩrĩrwo overhead tank na twĩkĩrĩrwo solar panel nĩgetha andũ a mũtate makorwo makinyua maĩ area ya mũtate na area yothe makorwo makinyua maĩ ma ng'enda
ngwiciria no agweta ng'enda he mai marauma haria handu he gwitwo theta hena mai maraumira hau na ni maumirite riu ha ng'enda already muberethi ucio no wagirwo guthie nginya kuu gwitagwo wa muguthuko githii kahugu-ini andu acio megukorwo makinywa mai mau ni project ya national government ti ya county na contractor hebeca atigitie kuriho na ni njui ni hihi ni kuriho tondu ni turaritie na andu awa athi water nigetha andu acio makorwo makinywa mai hau hihi mundu ucio hino ko ni akiuria ng'enda hihi ngweci aroria borehole ya ng'enda tondu ni turi borehole ya ng'enda thiini wa mutaratara wa guthondeka hindi no tura renovate thibitari wa ng'enda ona ni iracokerio ni rekirwo solar panel na solar na bobo na matangi tukiri namo koguo thina wa mai ni njui ni guthira no ni tugeretie kundu kuingi thina wa Kiamwangi tondu kundu kuingi ni twekirirwo rami he barabara ciekirwo rami nyingi muno hindi o gwikiragwo rami kwi kundu miberethi ya blokire kungi kirutanio nikuo turathi na mbere na gwikira na turahirwo miberethi ni county government tunywa mai magatundu water ageria gwikira andu mai ona kuria nebu kuria mutaratara gwikundu kwina thina wa mai na ni njui thina ucio ni uguthira andu kuria gikari ni turoka kumekerera mai ona kuria Thara andu Thara riu ni njui ni maranywa mai ni mara complainaga muno uhoro wa mai na ni njui ni tukuhota kunina thina wa mai witu he kindu riona gikiuranio ni mukoragwo na regional blocks tara mukaiga andu agatundu south na agatundu north ugakoraga tondu riu mukonaga wakinya haria hetao kango gakora barabara itaciathira kwanyu gukona kuma kwega wakinya kango gakora barabara itaciathira ni mwaranagiria mugateithania south na north ugakora kundu kwitao makohokoho gwi thutha piu makohokoho ni githobokoni kwa mheshimiwa Moses ni murimo wa gwaku riu aca ti murimo ni haraihu tondu nie wodi yakwa Kiamwangi turiganitie na theta turiganitie na Murera tukarigania na wodi ya Ng'enda tukarigania na Komuthai tukarigania na Kiganjo Kiganjo ni riu mbere nigetho riu murimo wa kiria ni githobo ni Kiganjo riu ni na kuria ndarugo ni kuo riu murimo uria ni kuo githobokoni na kuu makohoko nako riu horo wa barabara wa north tondu north na south ni kindu kimwe tondu ona muthubari turahuthira muthubari umwe mithubari ria twiriga kuhitukia koguo na mbeca cia World Bank ici turaheo milioni 250 ciroka cinyitanirwo ni gatundu south na gatundu north koguo maita maingi tukiaria muno makiria cia muthubari tugwetaga gatundu imwe haya he murajira etagwo Reverend Ihenya Ngucia ni umwe no akiga nake ne rugamaga nake Ngucia ni mwacindanaga nake rajira atamjuriria atiriri ECD ya Nebu kuria mutaratara village hana atia tondu ciana irathie nginya kundu witwo Githunguri atacokera kiuria ringi ECD ya Nebu kuria kwitwo mutaratara village ati marathie ciana irathoma kou cirathie guthombera Githunguri mutaratara ngwiciria ndie mutungatiri wa Ihenya arauga uhoro wa mutaratara wa Nebu iriku tondu kugutire ECD ira twinayo Nebu primary na ni tumiakite na ikarika iyo ni ndeku already ngwiciria riu yagirwo ko ikingira na ni njakite ECD tondu ni kwagwetwo cia ECD Kiamwangi njakite ECD mugwanja riu ni hindi turaka ya mugwanja iria tuhotete kulobe kuma kuri the county government haya he kindu kindacoka nderwo atiriri kuma Githioro nginya Kahenia hega bara gatari kega niguo nderwo ndigare thome acha no gabaria atiriri gabarabara ebu about Kata za road nyamenya Katara cikonyandikira message wega nigetha hote kumithoma no rajira atiriri kuma Githioro nginya Kahenia kuma Githioro ri ngwiciria hu ni gicagi gia gwitu na iyo yothe korwo irami guthie kumira kunyitana na bara guthie Kiganjo ngwiciria ndiramenya ni hahu ona ndinanyita message yo yake wega haya riu ri tajira atiriri ukicemania na mwananchi uri urakarite fiu nginya ndarona undu mwega wiku ari ungimwira atia mundu murakaru pio tondu kwina mundu murakaru na kwi mundu ungi utarona uria kuhana ngwiciria ngiamba kumuikaria thi nyambe ndimurie hihi ciuri igire njire nyambe menye gitumi giake kurakara njoke ndimuhe solution ndimurie atiriri okorwo ararakara ni tondu wa tongoria aria meho ri na hihi ni urona ta matararuta wira ri na ni kurarutwo wira ri ndimurie atiriri miaka 3 mamundu no ature murakaru tutingitura turi arakaru miaka 3 ni mingi muno ningi mwira etikire tu kuhorera na tuhoye Ngai tondu Ngai ni agaruraga maundu maingi muno na Ngai no eke ona magegania maria ithui tureciria matingikika na bururi witu wagire na twina chance ya guthondeka bururi witu no guthondekwo ni atongoria na muingi
wona muingi wetikira kuhoya Ngai riu aria ni matuhoera riu biu na ithu twi haha gutiri no ndungi turute wira tondu Wanjiku ni ikirie kura na agicagura andu 6 ithui twina thiri wa Wanjiku no Wanjiku ndari na thiri witu iyo ni oma riu Wanjiku kiria ngika ithui ni atuhoere na ithui tumenye tondu ni twacagurirwo twina jukumu ya kurutira Wanjiku wira ni twamwita turero ni kumuriha mo turihite na mugakirwa atiri ithui wira witu no gutinda tukiaria maundu ma thirikari. It is so unfortunate no kwirago ni wega gutukaragia matondu ni thomaga mawoni ma Mukenya with all due respect tondu twandikite wira haha yani niwe twika accountable kuri we na noguo niguo kurathie by the way tondu na weka kaundu social media ni njirega gwikira post haha hindi no mheshimiwa governor wa Nyeri augire mundu gwitwo Irungu Kang'ata oneke onaruta wira hana te ndagicagurwo ngiuga ngwiciria mundu gwitwo Mutahi Kahiga ni agirwo ni guikara thi na mundu gwitwo Irungu Kang'ata amuhoe mawaitha tondu Kang'ata ni mutongoria na Kang'ata acaguritwo kuma Kanjura agacagurwo agatuika mubunge agatuika senator na agatuika governor Mutahi Kahiga ni hindi aracagurirwo ria mbere ithetiguo yari tere kebere governor ya gucagurwo ni hindi aracagurirwo tondu kiu kingi ni gwitigirwo agitigirwo ti gucagurwo kuingira ballot ni hindi araingirira mbere koguo mundu gwitwo Irungu Kang'ata ni senior na ni mundu kiagirwo kuheo gitio koguo reke turore kuria wira urarutwo na to nginya mundu athurwo ati ntondo ni aruta wira anyway no no wega guki appreciate ati ni turaruta wira kuria wira urarutwo na hari andu marakienda marona hatarathi wega magakiuga na makauga hatari na marakara to ni right yao ya gukiuga no makame express na njira ria yagirire. Thank you muno mundu gwitwo Kong'ondi rawitikira guka na gucokeciriria twakuria thank you wacoka gaithanie muno cio wa Gatundu South makiria muno cio wa Kiamwangi Gathage Kagera hindi turari mathiko na hau retwo Kagera na ngiona ni andu na ndonio kugura njira makorofia ku kwanyu ni maingi muno hindi mehaku magotuo ri ngucere mekwanja gutuo kuma mweri uyu ungi mikorofia ni gukorwo ri gituo wagicoka kigeithanie ungijitikiria no heane pole imwe ya kuria Nembu hena mwiritu tutigite etagwo Njahira ni sister ya mutumia wa mutigaire mheshimiwa wa Kape uria mheshimiwa wale wa Juja koguo no nyende kuheana pole tukamurukia muthenya wa Friday na muthe hena mwanake turathika haria Thara na njoke heane pole ingi kuri mwerata wako etagwo Sam ni wa Ruiru akoragwo haria Ruiru muru wa nyina ni akuhurukite etagwo Joseph arathiko kuria Gatanga na andu aria othe matigitwo ni andu ao tondu kwina maundu maingi muno Njoroge na ikuũ nyingi muno koguo heane pole kuri aria othe matigitwo ni andu ao ni ndaima ha guthie mathiko kuria muda wa Nyandarua tondu nake mundu gwitwo Junior wa Githogoro kana mutumia wake na ciana ciake ni mudrigo marahurukio na ni guthi kunyitana na mundu ucio gwitwo na ikaria Nyandarua ndio amathiko na keturikiria hau ino litafarira ino rucine twatiriha muthenya wa rucine no muthenya ungi thairie kiria kiracoka thutha kende gatari kuraya litafarira yake muri tidia wega Ngai we mwe kurathime.